mwihokeku na wi muiguatha lugendo rwa Isiraeli rwarituha niwe maruthagiriria na magakaira nitwambiriirie rugendo rwa maguta meru mwathani tungikarituhirwo ni rugendo reke twamahuthira rugendo rugatuhuthira tungigatengerio ni thu mwathani tumite thutha ikienda gutunina ndukanareke tukue tuthire reke maguta maya magatuangaga macoki mothe ma ndaimono ni tondu ni utugi waku Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha twamambararia na iguru tumerekeirie kigongona-ini giaku tugikwira turi andu aku na ithuĩ ni tumamukirite no tutikumatua thakame kana tumatue Ngai mekuruta wira uria magiriirwo ni kuruta kigongona-ini mekuruta wira uria magiriirwo ni kuruta mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu mekuruta wira uria magiriirwo ni kuruta ni tondu ni mari na wira uria mahete thiini wa kirikaniro-ini gikuru na kirikaniro kieru na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho rwimbo awa tukuhoyaga ni tondu ni utuiguaga ona ni ucokagia mahoya maitu twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai uria tuguturira we niwe Ngai uria tugutura twambararitie tugikambararia moko maitu na iguru twihakite maguta maya mwathani ukaririkana kugurara kwa muruguo ukaririkana kugurara kwa mbare ya Jusufu ukaririkana thakamere yaitikangire matihio-ini mutharaba-ini ukaririkana thumbe ya miigua iria murugu ekirirwo iria ya guconorithio ithuĩ Ngai kigongona kia mathoni ni ciathirĩire mutharaba-ini guconorithio ni gwathirĩire mutharaba-ini kuhotwo ni gwathirĩire mutharaba-ini ndaguthaitha witikire kuigua ihoya riri nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ngikwira ndirathiriria maguta maya utugi mweru ndiramathiriria hinya mweru kungigoka andu mahumite matengeretio ni ndwari ni ukamahonia tondu maguta maku matheru ni metikiritie kuhakagwo aria arwaru thiini wa ibuku ria James 5 ati ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe ni hari wonete wega ucio ni aine rwimbo ni hari urwarite akerwo ucio ni ete athuri a kanitha nao ni mamuhoere makimuigagirira moko makimuhakaga maguta matheru twatheria maguta maya ndwari-ini cia mithemba yothe na twiga ni twetikaniria tungikahuthira maguta maya mirimu-ini ni ugatuhonia tungikahuthira maguta maya ndwari-ini ni ugacieheria tungikahuthira maguta maya Ngai kigongona kia mauru-ini wothe ni ukaunina na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho turugamite kigongona-ini giaku githeru haha niho hia cia kigongona iri haha niho hinya wa kigongona uri
Njĩtĩkĩria nyamũre kĩgongona gĩkĩ werũ nĩgetha mathĩna na mabataro ma andũ aku marehe kĩgongona-inĩ ũkamaigua. Njĩtĩkĩria ndute igongona rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ũtwerũhĩrie hinya na ũtwerũhĩrie ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩĩtitikithĩtio maũndũ maingĩ nĩ Saitani, nĩĩtitikithĩtio maũndũ maingĩ nĩ ndamathia, no nĩndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigaine ona niĩ gũgũthĩnjĩra, ona ndigaine kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, ndigaine kũingĩra altare-inĩ yaku Ngai, no nĩndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ nĩ niĩ ũhete wĩra na wonje wakwa na wathe wakwa, ndagũtĩĩa na ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ Ngai. Kĩrĩa ngwaria reke kĩhinge, kĩrĩa nguohora reke wohore, kĩrĩa ngũtheria reke ũtherie, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatigithũkania kĩgongona gĩkĩ na mbara ciothe. Arĩa marĩkĩorotaga nĩo marĩgĩorotaga magathira, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na maguta matheru, na ndetĩkia mĩrimũ yothe ĩrĩa yanathĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya kũũraga. Gũtirĩ andũ megũkua kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaingata roho wa ikuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaingata roho wa kũhunithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaingata roho wa mĩrimũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaingata roho wa ng'aragu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa magariũranaga nakĩo gariũrana nao, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Na Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, magũrũ marĩa mothe marĩkinyangaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa makĩruta magongona mao, tuĩkaga wa kwamũkĩra magongona mao. Kũrĩ mũthenya kũrĩ ũtukũ, rĩithagia ndungata ciaku Ngai. Kũrĩ ũgwati kũrĩ mũtino, twaranaga na ndungata ciaku Ngai. Kũrĩ maruo kũrĩ kĩeha kũrĩ maithori, garũranagia maũndũ mothe Ngai. Nderũhia kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ na Isiraeli nĩrĩerũhagia maathani, no kamũkĩra magongona mao mũthenya na ũtukũ. Jehova kĩgongona gĩkĩ ndagĩathĩrĩria hinya mwerũ, ndagĩathĩrĩria ũtugi mwerũ, ndagĩathĩrĩria ũhonania mwerũ, ndagĩathĩrĩria ũtonga wa matu-inĩ, na ndohora indo cia andũ aku iria ciohetwo. Arĩa othe marĩ na macira igoti-inĩ nĩndamanina, arĩa indo ciao inyitĩtwo mĩgwate maingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke hinya waku wonekane Mwathani, reke ũtorania waku wonekane Ngai. Kũngĩgoka atumia marahuna matikahuna, kũngĩgoka atumia matarĩ na ciana nĩmekũgĩa ciana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũtugi waku reke wonekane maũndũ-inĩ mothe. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, athamakage kĩo. Aya megũgũkaĩra o maigue, arĩa megũgwĩta mathikĩrĩrie, aya megũkũhoya mahe, aya megũkwarĩria mathikĩrĩrie, maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtungata ũrĩa ũrĩtungatagwo gũkũ nĩ wa Ngai ũyũ, na ndiĩtukania maguta maya. Kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus thĩ yothe handũ yarũma, tũtikahũthĩra maguta ma nduka-inĩ, twĩhũthagĩra marĩa maimĩte kĩgongona-inĩ gitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ũhotani wa Ngai ũrĩonekana igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrĩonekana igũrũ rĩanyu, kuohorwo nĩ kuonekana thĩinĩ wanyu, hinya wa Ngai nĩ wonekana thĩinĩ wanyu. Tũigĩrĩria gĩkuũ kĩa ndamathia, tũigĩrĩria gĩkuũ gĩa Saitani, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũnene waku, amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai wa igũrũ, amũkĩra igongona rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha, na ndarĩnyitithania na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha.
o Ngai wakwa mwathani wakwa ona ingĩkoroterwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanareke ndĩorotere ona ingĩgokererwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanareke ndĩũrĩrie ona ingĩkanyararĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanareke ndĩmenere ona ingĩkarumĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanareke ndĩrumanĩre ndambararia moko makwa na kũrĩ we ndoiga matherie no mamũre nĩ ũnginyĩtie handũ ha kũrathimaga andũ aku no ti kũgeka kana kũruma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkĩra maguta maya na moko makwa merĩ mwathani ngĩtĩkia wĩ thĩinĩ wa maguta-inĩ maya ngĩtĩkia wĩ thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ingĩkahoera arwaru Jehova ukamahonia ingĩkamũra ciana Jehova ũgaciamũra ingĩgekĩra andũ aku rũri kũrĩ na mũthiro wa thĩ andũ aya ndũkanamanine kũngĩkoneka ng'aragu ndũkanareke andũ a kĩgongona gĩkĩ mahũte kũngĩkoneka thĩna ona ũrĩkũ ndũkanareke o makore mũrimũ wa gĩkuũ na wa mũthiro na wa mũmitũko ũngĩkarekererio ndũkanareke ũkinyĩrĩre andũ aku ndatheria maguta mena ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme na ndetĩkia ũyũ nĩ hinya waku ũyũ nĩ ũũgĩ waku na ũyũ nĩ ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Mwathani arogocwo ndĩrenda gũcokia maguta kũrĩ andũ. Haleluya. Na wamamũkĩra na gĩkeno ũgũtũra na gĩkeno. Wamamũkĩra na thayũ ũgũtũra na kĩ? Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ũmũthĩ nĩ anointing service na tareke ndĩmũhe thiri ĩmwe kuma rĩrĩa ndanathondeka maguta ndathondeka maguta magathakara ũũ o nginya naniĩ nĩ marandigithia. Bwana asifiwe sana. Ũramarorera harĩa ũguo ũgathiĩ ũtuĩkanĩtie tena ũcio mũriganĩtie onamo nĩ matheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ maguta matheru na igua ngiuga nĩ matheru nĩ mathe nginya onaniĩ maramakia ndĩrarigwo ũũ nĩ atĩa no ndĩramenya tondũ Ngai e ũndũ-inĩ ũyũ na igongona-inĩ rĩrĩ no nginya nyonie tofauti. Bwana asifiwe sana. Na maguta maitũ tũtiendagia na ithuĩ tũtiendagia mĩcumarĩ tũtiendagia ihato tũtiendagia cumbĩ as long as ndĩ muoyo na nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ torĩa ũnyitĩte mũthĩgi gũtirĩ hĩndĩ tũkendia maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndirĩ hĩndĩ nani ngetĩkĩria kanitha ciothe cia Theophilus atungatĩri mahakane maguta ma kũngĩ wona magĩkũhaka manduka-inĩ ũkama maregeirwo ciro nĩ maregeirwo ciro tondũ nao nĩ meĩkagĩrĩra mũno rĩmwe. Aya nĩ andũ a Ngai nĩ maragĩrio tu atĩ magarũra maguta hani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maguta maregeirwo ciro nĩ mare no maya metĩkĩrĩirwo gũkũ nĩ metĩkĩrĩ onao ndimendagĩria githĩ matirage taithi cia gũkũ ndĩrakĩmenderia magĩũka kũmũhaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mwĩre maguta macio nĩ matheru na ndirĩ ndathondeka maguta magathera ũguo kinya ndĩrarigwo atĩ kahĩndĩ we gĩitarakoragwo arĩ niĩ ndoiga nani nĩ ngwĩta kamũcema ndaitore cia ndĩronire kĩ Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndamũkĩra maguta maya kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na niĩ ndorete kũmacokia moko-inĩ ma andũ aku. Waririe na Musa ũkĩmwĩra athondeke maguta na mahuti marĩa manungi wega. Ũguo noguo twathĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
Uhoro wa maguta matheru marĩtio nĩ Johana mwendwa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩerũ. Amen. Na makario nĩ James thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Amen. Na Paulo no agwetete uhoro wa maguta thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Amen. Ngai wakwa mwathani wakwa ngerekereria maguta maya gwĩ kĩrĩndĩ. Nĩngenetio nĩ maguta maya nĩ tondũ ndiĩ ndathondeka magathakara ũguo na magathera ũguo. Na o ũguo mathakarĩte thakaria mĩtũrĩre itũ. Thakaria mĩtũrĩre ya athuri aya. Thakaria mĩtũrĩre ya atumia aya. Thakaria mĩtũrĩre ya anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Arĩa mangĩrũa na maguta maya nĩwe ũkũrũa nao. Arĩa mangĩorota maguta maya nĩwe ũkũmorota. Arĩa mangĩorota ũthĩnjĩri ũyũ nĩo meorota mathire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ. Ngai ĩtarĩ ya kũhatanĩrĩria. Ngai ĩtarĩ ya mũthutũkanio wa iruka. Ngai ũtarĩ wa gũtĩra andũ maũthĩ. Ngai wamũkagĩra arĩa athĩni na arĩa atongu. Ngai wamũkagĩra arĩa hinyaru na arĩa matarĩ hinya. Ngai ũthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Maguta maya ngĩmarekereria gwĩ kĩrĩndĩ ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte. Ndamathĩrĩria gĩkeno thĩinĩ wao. Ndamathĩrĩria ũtugi mwerũ thĩinĩ wao. Ndamathĩrĩria kuohorwo thĩinĩ wao. Ndamathĩrĩria ũhotani wa mbara ciothe thĩinĩ wao. Arĩa me cioho-inĩ nĩ mohorwo. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa me ruo-inĩ nĩ maninĩrwo ruo. Naguo ũrĩithi ũrĩa ũrenda kũrĩithia kĩgongona gĩkĩ ũrĩithie. Na gĩkĩ gĩtigathira na gĩkĩ gĩtigathenga. Gĩgũtũũra gĩgũtungatĩte we Ngai wa igũrũ. Gĩgũtũũra gĩcanjamũrĩte hinya na ũnene waku. Na kĩarĩrĩirio ũtugi wa matu-inĩ. Kĩarĩrĩirio thamaki wa igũrũ. Kĩarĩrĩirio thamaki waku Ngai. Na gĩtigatukanio na Ngai to ĩyo. Mwaki ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkanahore. Ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo mwaki ũyũ ndũkanahore. Ngai wakwa mwathani wakwa. Kũngĩgoka andũ mateng'eretio nĩ macira. Maturie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũkamahotanĩra macira mao. Kũngĩgoka andũ marĩ arũaru. Manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Ũkareka makahona. Kũngĩgoka andũ moimĩtwo thutha nĩ ng'aragu. Jehova kũgerera maguta-inĩ maya. Ũkareka ng'aragu ndĩkanamanine. Ona kana matorie. Kũngĩgoka andũ matuĩrĩirwo gũkua. Ndũkanareke makue kana mathire. We Ngai wa igũrũ we ũthamakaga. Thamakĩra maguta maya mwathani. Hinya ũrĩa andũ aya merirĩirie reke mawamũkĩre. Ũtugi ũrĩa andũ aya merirĩirie reke mawamũkĩre. Kĩgongona gĩaku Ngai reke gĩtĩĩo. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka. Arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria. Arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka. Nĩ tondũ wa hinya wa maguta. Nĩ tondũ wa hinya wa thakame. Nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Atungatĩri othe nĩ marũgame haha mbere kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩama. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Arĩa ũhete wĩra wa kũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa mathĩkagĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndamaneana moko-inĩ maku. Arĩa maiguaga mũgambo na makaũtĩĩa. Ndamaneana moko-inĩ maku. Arĩa mahingagia ciĩranĩro ciaku. Ndũkanareke matũnganwo nao nĩ ndirũ cia mĩthemba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Igũrũ wa arĩithi aya. Igũrũ wa ndungata ici. Mangĩkaria mũgambo ũmwe reke ũkaiguĩka. Mangĩkaria kiugo gĩaku reke gĩgatĩĩo. Mateithie kũrĩ arĩa ũmanengerete mamatungate. Mamatĩe na mamaiyũkie ta ndungata na ngombo cia wĩra waku. O ũguo mandĩte na matũtĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona ndathĩrĩria gĩtĩĩo gĩkĩ na kũrĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Muge thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Andũ othe Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndĩrenda wambararie moko maku wega tondũ hena moko matheru megũtũma Ngai atũigue.
kwaya gukorwo moko maku nimo mamuritwo muthenya wa umuthi uri muthuri uri mutumia uri mwanake uri muiritu ona uri mwana munyinyi ona uri mutungatĩria mbararia moko maku wega na uge ciugo ici thutha ũyũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ twambararia maguta maya na kũrĩ we na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũngĩkahũthĩrĩrwo maguta maya kwĩna thĩna handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ atĩ thĩna ũcio nĩ ũgathira, ruo rũu nĩ rũgathira. Tũngĩkahakwo maguta maya tũrĩ arwaru nĩ tũkahona. Tũngĩkaruta igongona rĩa bũrũri kũrĩ thĩna ũcio nĩ ũgathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ nĩ twamamũkĩra na ngatho matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Tũtigatukania maguta ma kĩgongona gĩkĩ tũrĩ mamũkagĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ maiyagwo ũngĩgoka ũmaiye ũmakorete haha kũrĩ mũndũ ũmwe wamaiyĩte wa kuma kũndũ gwĩtagwo Joska Kamuru kwa Pastor Carlo no ti atĩ nĩ mũratawe wathiĩ namo itakũhete magatuĩka maĩ ũguo matirĩ ũndũ mangĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ mangĩka atĩa magatuĩka kĩ magatuĩka kĩ na magatuĩka ũrogi kũrĩ we. No wamoya na ngatho ngũnengerete na guoko gwakwa tondũ ndĩ na hinya wa kũmaheana magatuĩka kĩrathimo kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ Ngaitheria moko maya no mamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩrũmĩra maguta maya Mwathani o mũndũ akue hinya na ũtorania waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen amen amen. Tukwambĩrĩra na atungatĩri o haha ndĩ na niĩ ndikuogoka ngũrũgama. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ mũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwĩre mũingĩre kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũrabatara mahinda marĩa na gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩekire atĩa nĩ gĩekire atĩa. Ũguo nawe nĩ ũtuĩtwo na nĩ wamũrĩtwo ũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya mũhĩrĩga wa Lawi. Na ndĩmwĩre thiri ĩmwe ya ũthĩnjĩri nĩ tofauti. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai a kawaida na nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mũhĩrĩga wa Lawi arĩa Ngai athikagĩrĩria na nĩo metagwo covenant preachers na nĩo tũtarĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ aingĩ ao nĩ maikirio mũhuko nĩ kũrĩa na kũnyua. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ũguo ũtuĩtwo ũmwe wa athĩnjĩri Ngai aya wĩ mwamũre na wĩ mũrathime. Ũgitĩri ũkĩrekererio wa athĩnjĩri Ngai a mũhĩrĩga wa Alawii wĩ mwamũre nĩ Ngai. Na onawe wĩna hinya wa kũhoera arwaru mageka atĩa wĩna hinya wa kũhunjia kiugo andũ a Ngai mageka atĩa makahonoka. Mwathani arogocwo. Na wĩna hinya onawe wa kũratha ona wĩna hinya wa kũrota na arĩa iroto ciao ciyĩtwo icoke arĩa cioneki ciao ciyĩtwo icoke arĩa indo ciao cioheirwo rĩera-inĩ kũgerera anointing service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio mothe nĩ mathira. Wamũkĩre maũndũ mangĩ merũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambĩrĩrie na our mom. Karibu sana. Abotige hanini athĩnjĩri Ngai meyoere maguta
Pastor Danny Due. Bwana asifiwe sana. Atugatiri mutigioke mwe maguta. Ona makani muroya moko-ini makwa no niwe kwirumbi. Haya, rwimbo riu. Andu acio angĩ othe moke. Na mumabange wega Pastor Karo. Mubange andu acio wega. Hallelujah. Bye.
Gracias,
Wana Yesika Julia Kayora Magera Divaitane Atea Ugo Soka Wadiri Kaniya Kugane Wega Imanari Wagai Deodiri Kaneta Ekeani Nasoka Kugane Wega Menyigagiaku Adore waroria Ujiona koke Oguadiana kweka Kerigare Kosoka Wadiri kaneira Kugane wega Imanueli Wagai Eodiri kaneta Ekeoni nasoka Kugane wega Kodia koike Natueke tewe boka Noino apendina Adire danoga, ego komada, naje badire, openiri kana. Ego saka, adiri kanira, kugane wega, Imanueli Wagai, adiri kanira, ekeoni nasoka, kugane wega. Ego pana baba, take yaretwa, ereta siro, ahane olire, wakwa ekile, medeko yakwa emirado. Osaka, wadiri kanira, kugane wega, Imanueli Wagai, adiri kanira, ekeoni nasoka, kugane wega. Osaka, wadiri kanira, kugane wega, Imanueli Wagai, adiri kanira, ekeoni nasoka, kugane wega.
ni wate twarigao Eri watonukera tugekunuka na matire batete ate kwegao Meo ya gaire ola Meo ya gaire sinagonea Meo ya gaire kula jonoka Sokia kore inyue ni maranunga wega ni njoo guthondeka hena bata guthie kugura duka-ini maguta bishop wanyu agithondekaga Bwana asifiwe sana nduge tutikuhuthira maduka-ini tukuhuthira marugeirwo ku Bwana asifiwe sana na mumenyerere muno ainithia nyimbo tafadhali mutikae kunjonora mutikae kuina nyimbo ingi muthitangirwo piracy to ni ugwati ni ugwati tugutua tuticina karibu sana Hese Ndung'u na Mrs. Hese karibuni sana nyumba-ini ya Ngai na to tukire hamwe mutigiuke mwamukire maguta maria turamukira maguta matheru nyumba-ini ya Ngai uko haha wirumirorie kuria ukuroria ikia guoko hau mahurire iruhi Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana haleluya agendia ya amumite ku wina thaju na rigu irugendo tuwatite twiritwo ni Ngai witu twana turutwo na kwega rugongo kana kianda rugongo kana kianda
tũgũthiĩ gwake mũciĩ kaĩ mũtangĩtigĩra tũtirĩ guoya twĩna arata akuĩ. haleluya ambarariai moko manyu na igũrũ. Jehova mwene thayũ na mwene hinya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa anointing service. Maguta maya ndĩmathondekete ũrĩa ũnjathĩte na ũrĩa ũnyonetie. Nĩ ndamaita kĩgongona-inĩ na ndagĩtheria na ndagĩkĩamũra. Nĩ ndamacokia kũrĩ athuri ona kũrĩ atumia ona kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa, maguta reke matuange na mathũkangie macoki mothe ma ndaimono. Arĩa arwaru ndaria kũhona, arĩa ohe nĩ mohoretwo, arĩa meruo-inĩ nĩ mathenga ruo-inĩ, arĩa indo ciao ihurunjũkĩte irocokerera moko-inĩ manyu. Ngai aromũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũtungata, Ngai aromũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũthĩnjĩri, Ngai aromũhe ihinda rĩngĩ rĩa ũtugi mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo maguta maya mwathani ndũkareke tũmainamĩrĩre ithenya-inĩ rĩa thakame yaku. Nĩ kũmatukania tũmatukanĩtie na wĩra ũrĩa ũheanĩte igũrũ rĩa maguta, na tũkamamũrĩra wĩra waku kũringana na ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ uge nĩ twamũkĩra maguta matheru na nĩ twamũkĩra maguta merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩgongona gĩa Theophilus tũtikendia maguta ithuĩ, tũtikendia maguta ithuĩ, tũtikendia ihato kana mĩcumarĩ, tũrĩtĩkagia wĩra wa moko maitũ Ngai akaũrathima. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kai tuikare thĩ. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhece tũrutanĩtie kũraihu ona ndarĩ mbuĩ tũkĩmenyana. Ino ona nĩ aciruta ona ndĩ na ithano haha ũguo ndingĩaga igĩrĩ, ũguo no njũkĩte na Ngai nĩ mwega. Mahinda marĩa ndahoyaga Ngai nĩ tondũ wa iheo iria cirĩ kuo bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai andeithirie kĩheo kĩa ũini kĩnyarirĩtwo nĩ ndaimono, ti nĩ tondũ wa aini, nĩ tondũ wa arĩithi kwaga kũrũgama mwanya-inĩ. Na ngĩhũrĩra hece na ngĩmwĩra ũguo, ngĩmwĩra nĩwe ũgũkorwo wĩ wa mbere kũrũgama nake agocagĩre Ngai wake harĩa hagĩrĩire, ngainagĩre Ngai wake harĩa hagĩrĩire. Na ngũhũthĩra maandĩko tondũ maandĩko matiĩhĩngĩcaga. To Nehemia kwĩ hĩndĩ oimagarire agĩthiĩ agĩkora arĩithi na athĩnjĩri Ngai nĩ mahurunjũkire. Maandĩko moigaga ona aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Na rĩrĩa macokanĩrĩirio othe tondũ makoretwo moimagara mathiĩ gĩthaka-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga moka ma complain na makiuga indo iria ciarehirwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Juda tũtiagaĩirwo. Ũguo nĩkĩo twathire gĩthaka-inĩ gũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithaka-inĩ iria tũrĩ arĩithi na tũrehunjia tũrekereirie aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mathiĩ nĩ kũrĩa maũndũ-inĩ matiganĩte, na ndigũtinda ngĩmagweta tondũ Daudi oigire ona ndangĩreka kiugo ta kĩu kĩhĩtũkĩre kanua-inĩ gake. Nĩ hũrĩire aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani maigana ũna na ngamera nĩ ngũrũgama na kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Nehemia arũgamire mwanya-inĩ na akĩhanda mũndũ wa Ngai, Ngai agĩtũma na indo ciake na indo cia nyũmba ya Ngai na indo cia aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Githĩ tũtithomete ũhoro ũcio na tũkaũthoma nginya mĩtambo-inĩ? Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tigagai kuorota iheo cia ũini nĩ inyuĩ mũcirekereirie, nĩ inyuĩ mũcihurunjĩte, na sana sana ta niĩ ngacihurunja mũno, tondũ mũini angĩũka aine Ngai, ainĩre Ngai, aiguĩke gũkĩra mũhunjia, njambagĩrĩria roho wa ũiru. Roho wa ũiru ũngĩthenga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai,
na andũ matungate Ngai makimenyaga gĩthaka kĩa Ngai nĩ kĩarie na nĩ kĩnene gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũritũ. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 na no tũgũthoma na ndagĩka nyinyi na nĩgetha welcome nake our mom tondũ twĩ nake gũkũ na nĩgetha nake agĩtwarĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya Isaia 61. Nĩ kiugo tũhũthĩire mũno na nĩ kiugo tũthomaga mũno, no ũmũthĩ nĩngwenda gũgĩthoma kĩrĩ gĩa gĩkeno ngoro-inĩ yakwa. Mahinda marĩa maguta macio twahũthĩra mararĩ riko, nĩ ndĩrahoyaga Ngai ahe bĩba na he gwĩtĩkĩrĩka ona thĩ ĩno tũrĩ to bũrũri wa Kenya, ona thĩ ĩno tũrĩ, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndirĩ macindano-inĩ matungatĩri na ndirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩao, niĩ ndongoragio nĩ mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo arĩa marahĩtahĩtana nĩ thĩna wao, rekei ithuĩ tũrũgame mũgambo-inĩ wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ tũrathoma kĩaririo nĩ Jesũ arĩ thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Jerusalemu, na gĩkĩritũhĩra arĩithi, gĩkĩritũhĩra asadukai, gĩkĩritũhĩra andĩki marũa, na gĩkĩritũhĩra athuri na andũ metagwo Ahumenayo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩarehire mbara Jerusalemu rĩrĩa Jesũ Kristo aingĩrire thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ĩmwe, thĩinĩ wa Mathayo gũkĩarahũka mũtumia thĩinĩ wa Mathayo 18 watũrĩte ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 na akahagĩkwo iguku, ũguo athiaga inamĩrĩire. No kiugo kĩa Ngai kiugaga ũcio arĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩmwĩtaga. Ũguo arĩ wa kĩhumo kĩa Jesũ Kristo. Rĩrĩa Jesũ onire mũndũ wa kĩhumo gĩake, akĩmenya ona arĩ mũthenya wa Thabatũ, ona athĩnjĩri Ngai maikarĩte metha-inĩ, ona arĩithi maikarĩte metha-inĩ, ũyũ nĩ nguohora tondũ nĩ wa gwitũ mũciĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko mamwĩtaga mwarĩ wao, mwarĩ wa Iburahĩmu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesũ akĩmũhonia na akiuga gĩcigo gĩkĩ gĩkũhingio nĩ Mesaya, na nĩwe ũyũ ũrona arũgamĩte haha mbere yanyu ihinda-inĩ rĩu. Andũ acio othe magĩthoronjoka, makĩambĩrĩria kwaria, makiuga we tiwe Mesia, we Mesia no ũyũ ũngĩhota kũhingia watho ũyũ, we ndũngĩhota kũũhingia. No akĩmera Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa arwaru ndĩmere nĩ mahonetio, arĩa maikĩtio korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ cia Ngai inyitĩtwo mĩgwate, nĩ kũrĩ na ũtungata mũingĩ wa Ngai wĩ korokoro-inĩ thĩinĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩithi wa Ngai ũnyitĩtwo no kohwo macegera. No ihinda rĩrĩ ndeithĩtio nĩ hinya na Roho wa Ngai, nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ ekũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Iheo iria ciothe inyitĩtwo mĩgwate ndigĩrĩre nĩ ciarekio, iria ciothe inyitĩtwo ikahingĩrwo korokoro-inĩ ndigĩrĩre nĩ ciarekererio. Mwathani arogocwo. Na arĩa arwaru ngoro na arĩa athuthĩku, tondũ mwene kũhonania nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndigĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake nĩ kĩahonio na nĩ kĩohorwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai ũtarĩ na guoya, na nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtukania, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrania na thĩ, wario ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana. Ũkĩmenyaga iheo citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ njohe, ũthĩnjĩri witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ muohe, ũini witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ muohe. Rĩu ona ti ũrĩa andũ metigĩranaga tene. Mwathani arogocwo.
ona ti uria andu maheanaga itio tene. Bwana asifiwe sana. No ngakenio ni Ngai tondu ihinda ti thiru. Uguo kiria Ngai amurite ni amurite, na kiria giikitio korokoro-ini ni gikuhingurirwo, kiria kinyititwo migwate ni gikurekio. Utungata ucio waku wohetwo ni muohore, urire guo no nyuire guo, tondu ni kiheo kia Ngai kihinguragira mundu njira. Mwathani arogocwo. Jesu akimera ni gutumwo atumitwo, na akamera we maguta maria itiriirio haho nyite muno matiumite moko-ini ma Samueli, matiumite moko-ini ma Jeremia. Aroiga ni roho wa Ngai umuitiriirie maguta, tondu ni Jesu Kristo muru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Roho wa Mwathani ari iguru riaku, roho wa Ngai ari iguru riakwa, hinya wa Ngai uri iguru riaku, na kiria wiriragiria ni ukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Undu uria wiriragiria ni uguka uturo-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni muraigua andu a Ngai? Ni muranyitanira hamwe na niĩ? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mekĩte atĩa? Rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo ohetwo, harĩ mũgambo arĩirie Timotheo, akĩmwĩra Timotheo ndũkage kũruta wĩra wa Ngai, na ndũkage kũhunjia kiugo kĩa Ngai, atĩ tondũ ndĩ muohe. Niĩ nĩ niĩ njohetwo, no kiugo kĩa Ngai tikio. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Iheo cia Ngai nĩ ikuma korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Utungata wa Ngai nĩ ukuma cioho-inĩ. Ndaimono ikiendaga na itekwenda, tondu nĩ ihinda. Ndĩrona Gĩkũyũ gĩkiuga nĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Ona niĩ nĩ ngũrũgama ũthĩnjĩri-inĩ njokie rũĩ mũkaro rwa ũthĩnjĩri. Iheo itungate harĩa ciagĩrĩ na marĩa kĩrĩa kĩmagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgagĩcirie nĩ ũndũ mũhũthũ. Nĩ njethe tũmagotoni nĩ tondũ wa iboko. Ndagũthwo kĩmwe gĩkagũtha kĩgotoni. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ nĩ mũkĩrũgamaga na niĩ na njĩra ya mahoya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona ahunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero. Mwathani arogocwo. Cia kwĩrĩhĩria, ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩyũria, ĩka itarĩ mwĩte, katarĩ Ngai ndungataga. Ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũtungataga. Ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũinagĩra. Ĩtĩkia rĩu nĩ Ngai ũhunjagia. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Nĩ kũrĩ andũ iheo ciao ciarĩ imonere maũndũ mega, mĩgũnda yao ĩkĩnyitĩrwo rĩera-inĩ, nyũmba ciao ikĩnyitĩrwo rĩera-inĩ, ngari ciao ikĩnyitĩrwo rĩera-inĩ. Rĩu Saitani aikaraga ũguo mathekerere. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Kĩrĩa ũnyitĩte mĩgwaterere-inĩ kĩa andũ a Ngai, ndetia mũraika Mikaeli, mũraika wa mbara, ahũrane nawe nginya mũthia. Andũ a Ngai mamũkĩra indo ciao, iheo cia Ngai ciamũkĩra indo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ ũhete hinya wa ũthĩnjĩri na wa ũrĩithi, iheo cia andũ aya kũrĩa ihaijakĩirwo nĩ ndacirekereria na nĩ ndaciatha imũkinyĩrĩre, nĩ ndaciatha imũkinyĩrĩre. Moko macio manyu matikũhunithia rĩngĩ, moko macio manyu matikũharagania rĩngĩ, moko macio manyu nĩ gũcokanĩria megũcokanĩrĩria, tondũ Ngai arĩrathimaga wĩra wa moko. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tiga kĩeha. Mwĩre tiga kĩeha. Mwĩre na hinya tiga kĩeha. Ũhoro nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nyambe thome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa raini ya 3. Nao acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Sayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Kĩremba ithenya-inĩ rĩa kĩ na maguta ma kĩ? Maguta ma kĩ?
maguta make mutiuge na hinya maguta make na nemo tuma na momothi mutikiamukire gikeno toro-ine wanyu na gikeno angikorwo ni ploti ndukimiamukire gikeno angikorwo ni nyumba ya guikara ndukimiamukire angikorwo gikeno kia Ngai ni mugunda ndukiwamukire angikorwo gikeno maguta-ine ma gikeno ni utonga ndukiwamukire thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo gikeno maguta ma gikeno ni ugima wa mwiri ndukiwamukire no honio ni Ngai na wamukire kuhona tondu maguta ma gikeno niwe oi gikeno kiria urenda kuma thiini wa ngoro yaku mwathani arogocwo ona ningikorwo maguta ma gikeno ni nyandandarurirwo mihaka ni andanduke thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Andu aria maratuthikiriria mari mwena-ine wa online aria mari mabururi ma nanja aria tunyitanagira nao mabururi matiganite angikorwo maguta maku ma gikeno ni mugunda thiini wa iwa Motherland ndukiwamukire thiini wa ritwa ria Jesu ni gwaka ha guikara ndukiamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Aria twinao guku maguta maria marekererio ma gikeno we niwe oi kiria gigukenagia wakorwo ni ugima wa mwiri wamukire yakorwo ni ngari njega miamukire wakorwo ni mugunda wamukire wakorwo ni uhota guthomithia ciana uteguthie kwararaini haria ya basari. Haleluya. Handu ha kugonga kwa gavana wanyu na gwa seneta wanyu gonga kwa Ngai uyu tondu maguta ma gikeno me iguru riaku. Haleluya. Na wagonga ni ukuhingure. Bwana asifiwe sana. Waguthagutha murango kwa Ngai ni egwika atia ni egwika atia ni muranjigua tara mundu ucio muriganitie umwire maguta ma gikeno tukionana nawe mweri uyu ungi monthly prayers goka na uira wa maguta ma gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Haleluya. Tarugama na iguru hanini. Mundu gwitwo Paulo akiuga na korwo no ndirahire ni tondu wake teka uguo. Haleluya. Mwiri wakwa ti muhuko wa gukua mirimo mwiri wakwa ti mwiri wa gukua gikuo uyu ni mwiri wa gukua maguta ma gikeno nigetha ngocithie Ngai uria unjui na ngocithie Ngai uria wanjitire maguru ma makwa ti makuhocio arthritis mane magukua ugima wa mwiri nigetha ngatungate Ngai wa irima-ini. Maguta maria ndakua ma gikeno muthenya wa umuthi ni magutoranirio bara ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Maguta maria ndakua ma gikeno muthenya wa umuthi ni makugocithia Ngai witu. Na ni wikiremba kirugamagirira ki ni muikirugamagirira ki ruri ruohonokio. Bwana asifiwe sana. Uguo na ni wekirwo ruri ruongi ruohonokio thiini wa ritwa ria Jesu. Ni urikenagira uhonokio waku ni urikenagira kiugo kia Ngai. Ngai uyu ni egutwarana nawe kuri muthenya na kuri utuku thiini wa ritwa ria Jesu. Horera Jesu witu ruhiru wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ikarai thi twira-ini ya kaigana Haleluya. Tathikiriria uigue laini ya 3B. Ona amehererie ngoro nditu. Uga ngoro nditu. Ngoro nditu ni ya shaitani. Mwathani arogocwo. Ngoro nditu ni yake ati amehererie ngoro katiguo yanyu iroiga na undu wa kumahumba ki nguo njega ya rugo ugai na hinya mwehererio ngoro nditu wanyona ari ugatiga kuigua kurituhirwo ni mao tondu riu nie ni ugukirituhangirwo tondu nie ndirakuo muthi kana ru ndigitie miaka ngeigana rimwe ongihunjagia ngiugaga Jesu ni mwathani. Ngai arokwehereria ngoro nditu ona wanyona haura ruhi
no gakena nĩ tondũ wanga ona thũ icio ciaku ciĩre ciehererio ngoro nditũ tondũ igĩciria nĩ gũgũthinĩkania maritũhia ngoro ũgacoka na thutha mĩaka mĩnyinyi na thutha na ũgathiĩ na mbere ũkiugaga Jesu nĩ kĩĩ. Andũ arĩa marĩ ũru nawe mere mehererio ngoro nĩ maguta ma kĩĩ? Nĩ maguta ma gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ũguo okorwo ũnyonaga kana mũndũ agakuona akaigua ta angĩkua ona igua tegũtahĩka kana tegweka mwĩre ona ngoro ya ira rĩanĩria na tũmahũri ona mahũri nonya tondũ niĩ ndirĩ kũndũ ndĩreka atĩa ndirĩ handũ ndĩreka atĩa nĩ tũratwara na andũ a Ngai nĩ mũranjigua. Andũ anyu arĩa makuonaga makaigua mena ngoro nditũ mere ngoro ĩyo nĩ hũthahũthe tondũ wĩkuo gũtũũra ũgocithagie hinya wa Ngai. Arĩa makuonaga makaigua mena ngoro nditũ makaigua ta marairio ngoro nĩwe mere nĩ njũĩ mũngũrie muoyo na nĩ ngona Ngai na maitho makwa nĩ makona Jehova na ti mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na arĩa mena ngoro nditũ maikĩrie moko. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrĩa maritũhagia ngoro makwa. Hallelujah. Ndugecirie nĩ andũ othe makenaga nĩ tondũ wa position-inĩ ĩyo rĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno magĩaga na ngoro nditũ. Hallelujah. Rĩu wagĩa na ngoro nditũ rĩ na gatĩ gaka kamwe no kamwe ka Archbishop wa Theophilus rĩ. Ona gũtirĩ kũragĩa assistant rĩ. Ndũkĩrororie ngoro no kana ũgĩtuo deputy Archbishop. Handũ ha gũkorwo na ngoro kĩ? Hallelujah. Na niĩ ndĩ gũkũ gũikaranga. Hallelujah. Ugo na kona ngoro nditũ nĩ thĩna. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre ona wanyona rĩ. Kenagio nĩ niĩ. Tiga gũkoragwo na ngoro nditũ. Ngoro nditũ nĩ ya Saitani na andũ ake. Mwĩre na hinya hau no mũgũthũkĩre gũtũ-inĩ. Ngoro nditũ nĩ ya Saitani na andũ ake. Hallelujah. Mwĩre humbwo nguo ya rũgoco. Ũteithie Ngai witũ. Ũteithie Ngai witũ. Nguo ya gĩconoko thengeria. To nĩwe ratũma ũritũhie ngoro. Na nguo ĩno nditũ ĩkweherio nĩ maguta ma gĩkeno. Macio wamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agoca. Ĩtĩkĩra gwĩtwo mũtĩ wa ũthingu. Ĩtĩkĩra gwĩtwo ithe wa ũthingu. Ĩtĩkĩra gwĩtwo ithe wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana. Nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihũru kuma o tene na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu. Kĩrĩa gĩaku kĩanangĩkĩte na kũrĩa gwaku kwana gũkiria ihoru nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre o gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩaku kĩana gũthingithia. Hallelujah. Kuma hĩndĩ ya agu na agu kĩrĩa gĩaku kĩanora kĩamũkĩre moko-inĩ maku. Kĩamũkĩre moko-inĩ maku. Kĩamũkĩre moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa gwaku kwanangĩkĩte Ngai arogũcokanĩrĩria wega. Ngai arogwaka wega. Ngai arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Indo iria ũhurunjĩte, indo iria wanangĩte na maũndũ ma thĩ, Ngai aroringwo nĩ tha nĩ tondũ wa maguta maya ma gĩkeno ma mũthenya wa ũmũthĩ. Agũcokererie kĩrĩa gĩ gĩaku. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga. Nĩ twanangĩte indo nyingĩ na maũndũ matiganĩte. Nĩ tũhurunjĩte mĩgũnda itũ. Nĩ tũhurunjĩte nyũmba citũ. Nĩ twanangĩte wĩthĩ witũ na wanake witũ na ũirĩtu witũ. No nĩ tondũ wa maguta ma gĩkeno. Mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩaka ti mĩthiu tũkũrũgama ta Habakuku rĩrĩa arũgamirie akĩona umĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Temani akiuga ũyũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũtheru, rurumũkia wĩra ũrĩa ndanaruta. Nĩ ihinda rĩa Ngai arurumũkie kĩheo kĩrĩa nahanda thĩinĩ waku, wĩra ũrĩa wanarutĩka thĩinĩ waku kuma hĩndĩ ya agu na agu. Kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩũrĩte
kiamukire thiini wa ritwa ria Jesu kiamukire thiini wa ritwa ria Mwathani kiria giaku kianangitwo ni Saitani kiamukire ndagika-ini ino na ithaa riri thiini wa ritwa ria Jesu nyumba ciaku iria ciitwo ciamukire thiini wa ritwa ria Jesu migunda yaku iria utari nayo miamukire thiini wa ritwa ria Jesu kiria kihurunjitwo ni ndamathia ni tondu wa mwiri uyu witiaga Ngai arokuriha kindu na kingi Ngai uyu arogucokeria tondu ni Ngai ugai ameni nohorere Jesu witu ruhiru wega haleluya kiria giaku kiurite Ngai eke atia maguta ma gikeno ni magucokanire hey haleluya maguta ma gikeno ni magwika atia aria moima matahwo matigutahwo tondu maguta ma gikeno ni macokaniriria haleluya aria moima mathindikane matiguthinikana tondu maguta ma gikeno ni maguteithia Ngai aria muma muconorwo mutiguconoka mutiguconorwo tondu maguta ma gikeno maticonorithagia ni kwambararithia mambarithagia Ngai witu tondu Ngai nega ni waigua we tondu ta mundu ucio no muhutia umwira ni waigua we kiria giaku kiuma kiure gitikura thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa maguta make maguta ma gikeno marogukenia hamwe na ciana ciaku ona ngikone ciuma ikwire mathukuru-ini ni mwaki ni tondu wa magongona mararutwo nigetha andu metongie na thakame ya ciana citu maikarire ite thakame-ini ya ciana citu tuokirira magongona mothe maria mararutwo bururi-ini uyu tuokirira kiama kia Freemasons kiria kihanditwo bururi-ini uyu na twaiga maguta ma gikeno ni mekuharagania uhoi wothe wa mihianano thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo uria utekubuata kiama kia Freemasons thiini wa thirikari-ini ni kuingatwo ekuingatwo ni kaba oingatwo oinuke wenjaga oinuke atari na nguo cia magarurira meri no warererie Ngai wa iguru warererie gikeno kia Ngai warererie hinya wa Ngai ni tondu Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo mukihanda igongona cia Freemasons thiini wa bururi-ini wa Kenya munyitanĩire na thenjeri Ngai nie ndire ho kigongona gia Theophilus getire ho netwaraga Bwana asifiwe sana na mutikamakane kuhingirwo makanitha kaba kanitha ihingwo no tutikainamerere Ngai cia Bali Ngai cia Konge kaba ihingwo na icinwo no kiugo kia Ngai nĩ Ngai na kiugo kia Ngai gĩtũre Bwana asifiwe sana igogo iria ciatwaragira Elija gĩa kũrĩa ti thiru rĩera-inĩ ti thiru na ithuĩ tũtikũrora mũkanye ũrĩa gũkũ ũkuĩte mũgate ona twakorwo twĩ njangwani tondu Ngai witũ nĩ Ngai ndigo compromise nĩ tondu wa wĩra wa Ngai ũyũ Bwana asifiwe sana haleluya Bwana asifiwe sana kaba mwena wanga Bwana asifiwe sana kaba mwena wake na maguta maya ma gikeno maya warekereria muthenya wa umuthi Ngai toria turaga muoyo we waiguire ihoya ria Danieli ukiririkana kigongona we warothereirie maithori ma Danieli ukigarura kigongona ona Nebukadnezaru na thenjeri Ngai ya Pasuri matahete nginya thenjeri Danieli akirogama mwanya-ini thikĩrĩria ihoya rĩa muthenya wa umuthi thikĩrĩria tungata wa muthenya wa umuthi tutire ho ngwatanĩro-ini
wa daimono thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jeremia arega kũinamĩrĩra Pasuri na arega kũinamĩrĩra kĩgongona kĩa Pasuri, ona nyitwo ohwo, ona hithanio na ndungu. Pasuri agĩthiĩ kũmũrora rũciũ. Ũnabii wa Jeremia ndwarĩ muohe. Ugai ameni. Ũnabii wa Jeremia ndwarĩ kĩ? Erire Pasuri wewe mũthĩnjĩri Ngai, no nĩ ndakũgarũrĩra rĩtwa. Ũrĩtagwo Magori Misabibu. Kĩmũthĩnjĩri Ngai gĩa kũguoyohia. Kĩmũthĩnjĩri Ngai kĩrĩo hau ceremonio. Nĩ twarega gũkorwo twĩ ceremonio wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ũkũigua atĩa? Tũrĩ cio mũriganĩtie hena handũ ũgũthiaga. No ũthiĩ tondũ gũkũ nĩ twaragia. Na ũikare wĩhũge. Wona karĩa njĩkĩrĩte karatũ nĩ kanyitu kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩrĩra mũno. Na ruo rwarĩ rũnene rwanaga rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ndĩmaithori marĩrirwo. Nĩ ndungata heru. Nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero Kĩrĩa nĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno. Maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo. Nĩ ndungata theru. Nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ ndungata theru. Nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero Nĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara. Kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩericũkirwo Akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu.
Nebukadnezaru Danieli cokirwo akĩra Danieli no nginya moime kuuma ake Jerusalemu nayo no gwakĩrakara ĩkĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwanatarwo gĩkuũ nayo no gwakĩrakara akĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezaru. Amen. Gei ucio mũriganĩtie high five ũmwĩre amen. Ona andũ othe magarũrũka niĩ ndiĩgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana ya kana mũtigĩikare thĩ. Hallelujah. Ya kana ĩroiga nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihũru kuma o tene na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiarwa nyingĩ. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri na amũceheri mĩthabibũ yanyu. Bwana asifiwe sana. No nĩ wetikĩra kwamũkĩra maguta make? Hallelujah. Ugai amen. Nĩ njũĩ wandĩkĩtwo mahinda maingĩ Ngai arakũhe mũgũnda wandĩke agũceheria mĩthabi. Ngai akũhe nyũmba nene hece tithambagio nĩ mĩrĩ, nĩ amũhe ndungata nyingĩ akamwĩra gakumutha haha nĩ wacuria itumbĩ tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũramũkĩra maguta-inĩ make. Nĩ mũratwarana naniĩ? Na mũkũheo mĩgũnda ya gũtĩithia Ngai. Jeremia akiuga ona to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabi ti mĩingĩ. To mũgũnda tu mũkũheo wa kawaida, ona nyũmba to nyũmba mũkũheo tu, mũkũheo nyũmba nyũmba ĩragocithia ũ. Kwĩ hĩndĩ Heci acerete gwakwa kũrĩa Memburi akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩa kamũcere gũkũ rĩ, ona ũngĩra mũndũ wĩ mũhonoku nĩ egwĩtĩkia. Nĩguo atwĩrire twĩna mũtumia, atiguo atwĩrire mwarĩ wa ithe witũ atĩ gũkũ ona ũngĩrutĩra mũndũ ũira nĩ egwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Onawe kũu ũrĩ na kũrĩa Ngai egũkwĩhokera ũkĩra mũndũ Jesũ nĩ ekaga nĩ egwĩka atĩa? Hallelujah. Mwathani arogocwo. Lebo ĩrĩa Ngai arakũiga na maguta-inĩ ma gĩkeno nĩ lebo igũrũ mũno, na ndũkae gũthangania, ndũkae gwĩka atĩa? Haya, maandĩko makoiga atĩrĩ, tondũ ndienda kwaria mũno ũmũthĩ, no rĩrĩ tathikĩrĩriai mũigue, no rĩrĩ inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai ao. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai ao, nao andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩrarũgamire ndĩroiga iheo ici cia Ngai iria Ngai aheanĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai he ũũgĩ wa gũcicokanĩrĩria nĩgetha Ngai ũyũ wetagwo Ngai. Maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia atĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie Juda rĩrĩa monire ũrĩa Nehemia eka makĩongongerera nginya mĩhothi. Ugai ameni. Nĩgetha ona ini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mone gĩako. Nĩguo maandĩko moigĩte makĩongongerera nginya maciaro ma mĩgũnda nĩgetha wĩra wa Ngai witũ ndũkae gwĩka atĩa. No rĩrĩ inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, nao andũ amwe mamwĩtage atungatĩri Ngai. Inyuĩ rĩ nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ na mũikarage mũgacĩire
nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Tondũ Ngai nĩekũng'aũrania nyũmba cia Afilisti, tondũ Ngai nĩekũng'aũrania nyũmba cia Mũfarao. Haleluya. Thahabu iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Farao, anĩrĩria ũguo na moko maku no ciamũkĩre. Tondũ Isiraeli nĩ kwĩrwo merirwo, thiĩi mũmetie nginya ibini iria ciamanio, na mũmere nĩ gũthiĩ mũrathiĩ gũtungatĩra Ngai wa irĩma-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromwĩhokera ũtonga mũnene, na tondũ ũhonokio wananyũrũrio na wananyararwo, rĩrĩ ihinda Ngai teithia kiugo gĩaku, teithia ndungata na ngombo cia wĩra waku, teithia arĩa makwendete na manaroho, nĩgetha tũtige kunwo thimũ tukĩũragio kaĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa kũũrio ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio, tera ũcio mũriganĩtie, tondũ wa ũrĩa wanaconorithio mũkarĩhĩrio maita merĩ, ningĩ ithenya-inĩ rĩa thoni icio cianyu nĩ mũgakenera igai rĩanyu. Tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri-inĩ wao, na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene. Haleluya. Ngai nĩegũgũkenia. Ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa yũrĩte, ndũkamakio nĩ mĩaka ĩrĩa ĩhurunjũkĩte, ndũkamakio nĩ indo iria iretwo nĩ ndahi na ikarĩo nĩ itono. Ngai nĩegũgũkenia. Nĩ ihinda rĩa Ngai agũkenie. Ndwagĩte kaũndũ kamwe waneka ũkenetie Ngai nako, nĩ kũrĩ ũndũ mwega wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe nĩndacerete kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga, hecania kũu Garũ wa Kũrinũ, nĩndacerete na ngaingĩra, ngĩkora mũtungatĩri ũmwe wetagwo Hosea. Mathomaga njata wĩ harĩa, matiĩtĩkagĩria ihĩ kũingĩra. Oka ikarĩra haha. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ona nyũmba ya thoguo ndiũĩ, ona arĩa mũciranĩirwo matiũĩ na matirakĩona. Ngai akũrathime. Reke athuri mambe marĩkie Weinũ. Bwana asifiwe sana. Na akiuga nĩekũnjĩta mũthenya ũmwe, no ndikiuga nĩagĩtũraga ndarĩ anjĩta, no kiugo kĩu kĩarĩ kĩiganu ino na ũthiĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩegũgĩtũgĩria. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩegũkĩambararia. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Ngai nĩegũtwarana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtugi ũcio wĩ naguo nĩ ũgũkinyanĩria na nĩ ũkũgocithia Ngai. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue twĩra-inĩ ya kaigana. Haya, tathikĩrĩria ũigue raini ya kanana. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira, ngathũra na niĩ nĩngamarĩha irĩhi rĩao nama, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro. Ũguo Jehova nĩathũire kĩ? Ungumania, ũtunyani. Haleluya. Na nĩ gũthũra thũ, na atua gũtua cira, atuaga cira na kĩ? Wakorwo ũrĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai arogũtuĩra cira na kĩhoto. Na ndũgatunyie andũ aya Ngai. Ndikahenia andũ a Ngai na sarakasi nĩgetha marehe indo, nĩ marehe matarĩere, matũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo mbeũ yao nĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ. Hau nĩ hondi. Bwana asifiwe sana. Nĩwona ndũrĩrĩ-inĩ iria itoĩ Ngai, Ngai nĩegũtũma ũgĩe igweta. Nĩwona ndũrĩrĩ-inĩ iria irutaga magongona ma kwarahũra ngomi na kwaga gũtĩithia Ngai, Bwana asifiwe, Ngai nĩegũtũma ũgĩe igweta ndũrĩrĩ-inĩ icio. Ngai nĩegũtũma ũgĩe igweta nginya na mabũrũri ma nanja. No ũngĩkoimagara wĩ Mũisiraeli,
ndukanathie kunyitanira na mitugo na miturire ya nduriri iria tagocithagia Ngai nigetha Ngai aguteithirie nduriri-ini icio. Mwathani arogocwo muno. Nituranyitanira na undu ungi, ruciaro rwaku ni rurathime, na kirio tonete ciana ciaku ni ikuona, haria utakinyite ciana ciaku ni igukinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromuteithiria nduriri-ini, aromuteithiria uhoro-ini uyu wa muoyo wa gutura. Ni tondu wa maguta ma gikeno Ngai arondeithiria nduriri-ini, Ngai aroguteithiria nduriri-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Turaini akaigana ya kenda tathikiriria uigue nayo mbeu yao ni kagea igweta nduriri-ini, ona njiarwa ciao ciekirirwo. Mundu o wothe uria ukamona ri ni agetikira ati nio aruciaro wewe wa ruciaro ruria rurathimitwo ni Jehova, uguo ndungirumika. We wa ruciaro ruria rurathimitwo, na nikio muthi ukire anointing service wamukire maguta meru, na maguta maya meru ma gikeno ni magu confirm uri ruciaro ruria rurathimitwo. Maandiko makoiga atiriri, warikia kurathimwo ni Ngai ni ati ungi ungigika. Laini ya 10 gukenari ndirekanagira Jehova muno, onayo ngoro yakwa ikendukire Ngai wakwa muno, ni undu ahumbite uhonokio tari nguo, ona akahumba uthingu o tari kiremba kiria muhikania ekagira egemie nakio, ona ta mathaga maria muhiki ekaga atia. Ni undu ni gukorwo ndiki murathoma tari githomo tithomire tuthomaga akirinyi mwithomagira maandiko. Ni gukorwo imeragia thuna ukunuraga indo iria ihanditwo kuo ri, uguo noguo Mwathani Jehova agatuma cioneke uthingu, ona kugocwo, ona utungata, ona uthinjiri uria Ngai atuhete. Ni tondu wa maguta maya ma gikeno Ngai ni agutuma ikunuke, o ta uria thuna ya kigwa ikunukaga, o ta uria thuna ya marigo ithunukaga ina hinya muingi, uguo noguo thinjiri witu guthunuka, uguo noguo kiheo giaku giguthunduka ringi. Ona ngikorwo ni kironekaga ta kimocereire, ni ihinda ria kiheo kiu githunuke ringi, na thuna ici itume ritwa ria Ngai witu ria barare, ritwa ria Ngai witu rigocwo muno, no tugi wa Ngai witu wonekane. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mutikirugame na iguru. Kiria githiini waku kirothunuka ringi na kigie na rugoci rweru thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni tondu wa utugi uyu wa maguta meru, maguta ma gikeno maraogia iguru riaku, na kiria giaku kirahanite ta kiahumbirwo kirothunikira mwena uyu ungi worio. Kiria giaku kirahanite ta giakonywo kirokunuka ringi ni tondu wa rugoci wa ritwa ria Ngai. Kiria giaku kirahanite ta kiahumbirwo, ira ucio muriganitie nie giakwa ni kiahumburio thiini wa ritwa ria Jesu. Utongoria waku urahanite ta wakomererio na ta wakunikwo na cuka muiru. Haleluya. Mwire ithenya-ini ria kiremba utugi wa Ngai no ukuonekana. Ithenya-ini ria utugi uria Ngai anduga naguo, kiria gigukunikitwo giakwa ni giakunurwo. Na ta uria muhiki agemagirio muthuriwe, uguo niguo turo waku ukugema thiini wa ritwa ria Jesu. Na ta uria muhikani agemagia, uguo noguo honokio waku ukugema thiini wa ritwa ria Jesu. Mwiri ucio waku ti gitumbiro kia daimono kia mirimu yothe thugundagirwo kusimu, mirimu yothe haragiririo ni Damathia na andu ake ni twamicokia kusimu
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũrĩ ohore ona korwo mwĩrĩ nĩ ũrahatĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa ndawa na maũndũ marĩa mangĩ gĩa na hinya no thunũke rĩngĩ na uge nĩ kuoyanagwo rĩngĩ na nĩ kũhonanagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndaruta wĩra ũrĩa ũkũnjathĩte, ndeka ũrĩa ũgwathanĩte, ndeithia Ngai kĩgongona kĩama. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũthĩnjĩri nĩ waku wĩgocithie naguo, wĩonanie igũrũ rĩaguo. Kũrĩa ũrakunũkĩtwo reke ũthunũke rĩngĩ, kũrĩa ũrarigĩrĩirio ũhingũrĩre njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma
ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgie karĩko. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai igwĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwambararia. Thank you Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara Yematiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya sikaro sitwinyariro nayo mere itwinyariro muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ituria pura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
riu twetereire wira wa roho kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua
ciũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuheagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarira eno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Wiho na wina thayo wa Ngai witu gikeno kia Ngai witu ngwiciria ni gikinyaneirie wega iguru riaku no tugi no nene wa Ngai witu ni ukinyaneirie wega iguru ria family yaku ngoro yaku igacanjamuka ni tondu wa kwihoka Ngai. Muini wa rwimbo wa teithirio ni Ngai muno akiuga ndakenire riria manjirire ni tuthie nyumba-ini ya baba ndagocire riria manjirire ni tuthie nyumba-ini ya Ngai. Arahura murata ucio waku ingira thiini wa ngurubu-ini iria wi thiini wacio wire murata waku ni tuthie ni hema-ini ya gitungano tondu twathie hema-ini ya gitungano niho tutunganaga na Jehova Jire niho tutunganaga na Utatu Mutheru na tukaigua mugambo uria Ngai witu arekereirie. Mugambo ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa bururi ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa makanitha uri wa thuri ona uri wa tumia na anake na iritu ona ciana nyinyi.
Bũrũri wa Sodom na Gomora ndwahonokirio nĩ tondũ warĩ na ngenge, waninirwo nĩ tondũ warĩ na waganu, na nginya ngenge igĩkuĩra ho ona itarĩ ũndũ ciekĩte. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ nawe hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, na ndĩna thayũ mũingĩ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ kũmenya Ngai harĩ ũrĩa aharĩrĩirie hema-inĩ ĩno, na nĩ kũmenya Ngai kũrĩ ũrĩa abangĩte igũrũ rĩaku we, na igũrũ rĩa mũtumia waku, igũrũ rĩa mũthuri waku, rĩa anake aku, rĩa airĩtu aku, ona ciana cia ngenge iria Ngai atũhete kĩgongona-inĩ. Na ndũkae gũthangania, ndũkae kũgĩa na nganja, ndũkae kũgĩa na thieya. Ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie nĩ mũnene, na twaigua na matũ maitũ, wona twetĩkia tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, tiga nĩ Saitani ũrawananga, na nĩ Saitani ũrawĩrirĩria nĩgetha aite thakame, nĩ Saitani ũrawĩrirĩria nĩgetha onũhe anake, nĩ Saitani ũrawĩrirĩria nĩgetha onũhe athuri na atumia. Ngai witũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ make. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ aitũ na nĩtũmendete mũno, na o harĩa ũrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ũigue wĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, na wĩtĩkĩre ũtũngane hamwe na Ngai. Niĩ nĩ ndakwĩra ũke tũingĩre hema-inĩ ya gĩtũngano, na nĩ ndakena we tondũ nawe nĩ wanjĩra karibu nyingĩre hema-inĩ ya gĩtũngano. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nyũmba-inĩ ya baba nĩ kũrĩ na mahoya, nĩmo tũkwambĩrĩria namo. Nyũmba-inĩ ya baba nĩ kũrĩ na kĩrathimo, no gĩgũtũkinyĩrĩra moko-inĩ maitũ, na nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndakũnenehia mũno. Theria meciria makwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thambia na ũtherie na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ĩhonokanagia, ĩthambagia na ĩgatheria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ndaminjaminja thakame yaku nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ ĩgũthambia na nĩ ĩgũtheria. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ ĩkwamũra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtũhe Roho Mũtheru atwĩre ũrĩa ũrenda na atũrute ũrĩa ũrenda. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, mwathani ũrĩa ũkũmĩingĩra ena mathĩna matiganĩte, reke oime mathĩna macio matarĩ ho. Ũrĩa ũkũingĩra ena ruo rwa mwĩrĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, reke ruo rũu rũthire. Ũrĩa ũkũingĩra arĩ na gũtangĩka kũnene, reke gũtangĩka kũu gũthire. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ hingũrĩte mũrango ta mũrĩithi, ona ngahingũra mũrango ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũrango ũyũ hingũrĩte ndĩũtheretie na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe thayũ witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ tũrenda gũtũngana nawe.
nitwirireirie uturathime na roho wa ugi na roho wa tauku ona roho wa umenyo nitwirireirie utwike maundu maguguteithia na maundu magukugocithia we mutura muoyo we uikarire gite gio thingu na gio theru hema-ini na ya gitungano twitikirie tuingire hamwe na atumia itu na athuri aitu hema-ini na ya gitungano twitikirie tuingire hamwe na ciana citu twitikirie tuingire hamwe na indo iria ciothe tuhete ni tondu witagwo Ngai hema-ini na ya gitungano ni yaku ya guguteithia na ya gukugocithia Mwathani ritwa riaku rirotugira muno hema-ini na ya gitungano tuingira na athuri aitu ni mekurathimwo hema-ini na ya gitungano tuingira hamwe na atumia aitu ni mekurathimwo tuingira hamwe na ciana citu cianake na iritu ni ikurathimwo ona ciana cia ngenge Ngai wakwa Mwathani wakwa tuingira thiini wa hema-ini na ya gitungano gutari thayo ni gutuhe thayo tuingira thiini wa hema-ini na ya gitungano tutari na ugima wa mwiri ni gutuhe ugima wa mwiri tuingira tutari na gikeno kiumanaga na kuri we ritwa riaku rirotugira we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai urotura utugiritie tene na tene ugutura uteithitio guku muhuro wa riũa na uteithio matu-ini ni tondu uhotani ni wonekanire kaburi-ini uhotani ni wonekanire marima-ini ma ndaimono riria waikirio mungu-ini thigiciria ni guguthika ya guthika no wathire rungu kwa ngoma no gitia bunguro mathina maria mothe twahingiirwo ni ndaimono thiini wa moyo kana ugituhingurira gikuo-ini ugituhingurira mirimu-ini ugituhingurira maundu-ini matiganite ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira we uiyuritwo ni tha na utugi ritwa riaku rirotugira we uiyuritwo ni tha na unene wa matu-ini ni ndagwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno ndagika-ini ino na ithaa riri muthamaki wa thamaki twi thiini wa hema-ini na ya gitungano na nitwaingira thiini wayo turi athuri turi atumia turi anake turi iritu ona turi ciana cia ngenge itikira gutwariria itikira gututara itikira gutuma tuigue na tutaukwo na mugambo waku uria utacenjagia na utagarurukaga ndaria kirathimo kuri ndungata ici ciaingira thiini wa hema-ini na ya gitungano na iria ikuingira ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba iguru muthenya barigici ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge na kiria mundu erirĩirie thiini wa hema-ini ĩno ya gitungano amukire thiini wa ritwa ria Ngai mwiri na Ngai roho mutheru iguru ni riaku na thi ĩno ni yaku ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ no mwĩtĩo watũ tũkoragwo naguo ni tondu ona rĩera nĩ rĩaku Mwathani ugima mwega wa mwĩrĩ nĩ waku uguo nĩ gũtũteithia tũteithagia na ũgatumenyerera muno nikĩo ndakwambararia na ndakoinamirĩra Ngai wa Isiraeli we Ngai wa ũthingu Ngai wa ũtheru na ndakũnenehia muno ndamenya mawĩko maku ũrĩa matariĩ thĩ ĩno Mwathani nĩ ĩkũnyararĩte na nĩ ĩkwagithĩtie kĩene tondu ni kuri andu mainamĩrĩire mĩhianano na andu makambararia ngai cia Baali na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai cia Baali o harĩa ahoi mĩhianano marĩ maigue tũtiĩnyitithania na tũtiĩnyitanĩra na tũtiĩrĩanĩra na tũtiĩnyuanĩra nao nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Mwathani ithuĩ tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũtacenjagia na atagarũrũkaga no cio nĩwe tũmwe twitũ tũkumbũra tuge nĩ mũthamaki wa thamaki tũtikũinamĩrĩra thamaki athĩ arĩa matũmaga mĩhianano ĩhoywo tũtikũinamĩrĩra itonga cia thĩ iria ciambaragio tonga wacio na biacara ciacio no tũkwambararia thamaki wa igũrũ ũthamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamo ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ũthamaki wa igũrũ ndũrĩ mwĩtĩo uthamaki wa iguru nduri mwionanio uthamaki wa iguru ni uri kwinyihia no cio niguo tukuinamirira muno ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twiga moko-ini maku tugikwira tikira gukorwo ri hamwe na ithuĩ
na kiria twagira thiini wa hema-ini ino tunengere na nitwetereire nitwaniriirie moko maitu nitutegete matu maitu nituhingurite maitho maitu ma mwiri ona ma ngoro nigetha tuone na tutaukwo na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twitikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha wi karibu sana na no nyende kumenya kuma kuri we niki urenda kuma hema-ini ino ya gitungano tondu muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri kiungano-ini giki atheru tuongana methani njare ya mugate wa muoyo noho niwe mugai warigo ni ihithweyo ukuinuko utie na nduone githima niaete mugate Ngai nguka maitho toria heirie arutwo magithie mau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya tondu arutwo aya magithie mau matoranire na Jesu Kristo riria moimiriire no matiamumenyaga na no maheanaga uhoro wa Jerusalemu na Jesu agathikiriria muno na magikinya handu ni kumuria kamuthuri uyu tuire Jerusalemu wiki kawe taiguite uria kuhanikite no riria Jesu Kristo athire aki break the bread na Ngai witu ni ari tuteithia tuhote gukorwo tuki break the bread ni undu wa ngwataniro njega na Ngai atuhe na atuhe roho wa umenyo na wa ugi tutaukwo ni uria tuku break the bread tutikana break the bread uria andu mana break tutikaneke uria andu mamenyerete gwika no twike uria roho wa Ngai egututeithia na nigetha tuigue na tugie na ugi na tumenye na tunyite na tutaukwo gitumi gia gwatura mugate niki gia ku break the bread niki gitumi gia giathi niki Ngai witu ni mwihokeku na ni muiguatha wi karibu sana no kiuria giakwa ni menye atiriri tondu wi hema-ini ya gitungano ri ta njokeria atiriri urenda atia niki ugirire kuo gatagati-ini ka bengi ni guthiaga muigi wa mbeca na muruti ungithie bengi ukoraga ni hari mundu uraiga mbeca na ni kuri mundu uraruta ni kuri mundu wathie gukomba na ni kuri mundu wathie kuriha thiri mwathani arogocwo uguo ukoragwo na andu mithemba ena ni kuri ogodira kihitia ni kuri muruti na ni kuri muigi ni kuri mukombi na ni kuri murihi oku thiini wa bengi na andu acio othe marugamite ndungikurana uria ni mukombi uria ni muigi uria nake ni muruti kana uria nake ni murihi gatagati-ini ka andu aya ri ndiramenya we wiha kana wi mukombi kana wi murihi kana wi muigi kana wi muruti mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na kiugo kia Ngai ni gigututeithia kiugo kia Ngai ni gigutuhigia na kiugo kia Ngai ni gigutuma tutaukwo ni mikire itu ya maundu tondu ni tuguthomithia kiugo kia Ngai uria roho wa Ngai egututeithia mwathani arogocwo muno ndirona miriro bia kiugo I'm here to hear from my father what he has put in your heart bishop ni modeli toko gutaukwo ni kiugo gukura kiroho na ugi uria wa ma kuma giti-ini kia uthamaki kumirania ngoro na Ngai amen riu kuringana mwandiko waku ri kana no rirandika ri githe ndwakimenya wi bengi mwena uriku Simon Idwati aroiga I need good health and prosperity from this altar githe ndwamenya riu Simon Idwati mwena uriku to know more about God's word in a deeper way Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aromukinyaniria kuringana na uria o mundu ehaririirie Ngai ahe ugi na mbeca niwe
niwe na support wira wa Ngai Ngai itu aroguteithia muno. Winfred Kamau kuigwa mugambo wa Ngai. James Gasese menyane na Jesu muno makiria mwathani arogocwo. Ndithini wa ibuku ria Esteri 4 na ti nene no ni nene kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa, mwathani arogocwo, nĩ Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Maithori maku no mage kuonekana nĩ mũthuri waku ona kana mũtumia waku. Maithori maku no mage gũtaũkwo nĩ nginya arata aku arĩa ũceraga nao. No maithori maku no mataũkwo nĩ Ngai, na tondũ twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, Ngai witũ nĩ ekuona, nĩ ekũigua, nĩ egũthikĩrĩria na nĩ egũtaũkwo nĩ ruo rwaku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona mwena-inĩ wa fan page Lecho Mũkenyi nĩ ndakuona ũkiuga nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Eunice Ndwega ũkiuga good morning church. Elizabeth Gĩtahi ũkoiga hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno. Ketuanji nĩ ndakuona ũkiuga nĩ kũigua mũgambo wa Ngai, na Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Githĩ tũtirĩ hema-inĩ ya gĩtũngano? Githĩ tũtirĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai? Kĩrĩro kĩa Moridekai nĩ kĩaiguirwo matu-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Wĩna rũgano rũtariĩ atĩa rwa Moridekai? Tareke nyambe ngũcokie na thutha hanini. Moridekai arĩ watchman, na ti watchmen arĩa metagwo atĩ nĩ mariganĩra internal security, arĩ external security tondũ arĩ wa nja ya gate. Internal security andũ arĩa manakorwo mandĩkĩtwo makambuni-inĩ, nĩ gũkoragwo na wabici ya senior security officer, na senior security officer akoragwo andĩkĩtwo nĩ kambuni na agakorwo wa thĩinĩ wa internal security. Rĩrĩa ũhoro wa private sector cia kĩndũ ta security guards iria tũgĩkoragwo nacio, na gatagatĩ-inĩ ka internal security nĩ mathiaga rĩngĩ makahaya guards, rĩu gũkoragwo kwĩna external security. Na gwakorwo kwĩna external security, watho wao umaga kũrĩ senior security officer kana deputy security officer ũrĩa ũkĩrĩ kana kũringana na ũrĩa magĩtagwo makambuni-inĩ. Ndikĩũhĩgĩrĩire mũno, no gũkĩaria na tũrĩ ũrutani-inĩ maũndũ-inĩ macio. No mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ona ndoneirwo kanya ga gũkorwo wa internal security, arĩ wa external security. Na kũu njoguo ya gate rĩu nĩ akũbũbanagio mũno, na andũ acio na kũu ũguo nja nĩ mahũthagio mũno na nĩ mairagwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanakorwo tũhingĩrĩirio nja ya kĩhingo, twanakorwo tũigĩtwo mũrango-inĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre thĩinĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũkuhĩrĩrie metha-inĩ ya mũthamaki, ona tũtingĩtĩkĩrio tiga metha-inĩ, ona kitchen ya mũthamaki tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre, ona tiga kitchen. Mwathani arogocwo. Ona ndiũĩ ũrĩa ingiuga, tũtingĩtĩkĩrio, he handũ tũtangĩtĩkĩrio tũkĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Moridekai atũrĩte kĩhingo-inĩ nja kwa mũthamaki. Mũndũ ũgwĩtwo Moridekai
haria gate-inĩ ya mũthamaki arĩ no thingu, arĩ no theru, na nĩ arũagĩrĩra rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi. No ihinda rĩu arĩ rũagĩrĩra na njĩra ya ciĩko, tondũ hĩndĩ yake Ngai kũmwambararia ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmuonekanĩra ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmũiguĩrĩra tha ndĩakinyĩte. No taguo ihinda ta rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ Ngai, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, na tũkorwo tũkĩgĩra kĩrĩa kĩbataranĩtie kuo ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ ũgwĩtwo Mordecai nĩ kũ-highlight ndĩra-highlight, agĩkorwo mũndũ ũtũũrĩte gate-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩaga gate ĩyo, to ngwĩciria na ti ngwĩciria nĩho akĩrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho arokaga, nĩho atindaga, hihi hĩndĩ ya gĩkinya kũruta wĩra ũtukũ noho arutaga. No ũkorwo Mordecai arũgamĩte kĩhingo-inĩ nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ Hamani, nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ mũthamaki, nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ arĩa mararugĩra mũthamaki, nĩ arĩa makuhĩrĩirie mũthamaki. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtarĩ na mabodyguard marĩa marangagĩra mũthamaki ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩonekaga ta atareciria, tondũ andũ acio a scale ya thĩ mawĩra-inĩ nĩmonekaga ta matareciria, no nĩ marĩ hakiri tondũ nĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũkae kũira harĩa ũrutagĩra wĩra, kana nĩ kũhata ũhataga, kana wĩ tingara, kana wĩ house help, o harĩa ũrĩ ndũkae kũhaira na ndũkae kũira mbeca icio. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Mordecai agĩtũũra harĩa gate-inĩ kĩhingo-inĩ, ena thiri ya kũhonokia mũthamaki, ena thiri ya kũhonokia rũrĩrĩ rwao, ena thiri ĩtoĩkaine nĩ deputy ũrĩa warĩ hakuhĩ na mũndũ ũgwĩtwo King Ahasuerusu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei twende Ngai na ngoro citũ ciothe, na tũtue matua mega na marũmu o harĩa mũndũ arĩ. As long as wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ciarĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya, thingira waku, iganjo rĩaku, kĩhumo gĩaku nĩ gĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rũgama na magũrũ merĩ, rũgama ũrongoretie Ngai wa Isiraeli, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na wakorwo wĩ bũrũri-inĩ wa nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, wĩ mũthuri, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Ti ihinda rĩa kũhoya ngũbia irĩ mĩtwe, ti ihinda rĩa kũhoya tũhingũrĩte gĩthũri tũrĩ athuri, tondũ tũkĩrĩ na ithuri na ndiũĩ kana nĩ mũgũtaũkwo, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ ihinda rĩa kũhoya athuri menyihĩirie Ngai, mambararĩtie moko mao na igũrũ mamaroretie kũrĩ Ngai, na Ngai arotheria moko ma arũme marĩa mekwambarario na igũrũ maroretio kũrĩ Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Atumia thikĩrĩriai wega arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra maithori na kĩgi. Ũririkane maithori marĩrirwo nĩ mũtumia wetagwo Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake itũũra rĩa Rama, tondũ nĩ ihinda rĩa gũcakaĩka, nĩ ihinda rĩa gũita maithori. Athuri na atumia mwĩthĩ na mũnyinyi, tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, tũhoere bũrũri witũ. Ndũĩkaine
ona ndũngĩmenyeka nginya nĩ cibũ wa kwanyu, ona mũthuri wa mĩtanda kũĩ, ona mũthuri wa nyũmba 10 chairman wa nyũmba 10 ndakũĩ, no igũrũ harĩ ũrĩa rĩkũĩ na kũrĩ ũrĩa rĩrakuona. Thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda nĩ ũkũhota kũgarũrania gĩkuũ kĩa Ayahudi, nĩ ũkũhota kũgarũrania mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ, nĩ ũkũhota kũgarũrania mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrĩ matũũra-inĩ, waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũrĩ matũũra-inĩ. Wona wambararia moko maku na igũrũ ũrĩ mũndũrũme, nawe wĩ mũtumia warĩra na kĩgi ũnyihĩte mũno mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Esteri 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Moridekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba taama wa ikũnia na akĩitĩrĩria mũhu, akiuma agĩthiĩ o itũũra gatagatĩ, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Moridekai arĩ mũndũrũme ta niĩ na arĩ mũndũrũme tawe. Wĩ ũrathikĩrĩria wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ ũrathikĩrĩria wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ririkana nĩ Ngai ũgũtũmĩte na agakwĩhokera bũrũri ũcio. Ririkana gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũthiĩte nayo, ta atĩ ira rĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio, no rĩu nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Moridekai amenya maũndũ marĩa mothe me hitho-inĩ, ona amenya maũndũ marĩa mothe mekĩtwo, akĩigua ndigaine gũikara na nguo ciakwa cia igũrũ, ona ndigaine gũikara itũũra-inĩ, ona ndigaine gũikara mbere ya andũ, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agĩire naruo. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri, nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri, o kiugo kĩhũthũ Ngai ririkana bũrũri witũ wa Kenya. Na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athamaki maigue mage kũigua, atongoria maigue mage kũigua, ahunjia maigue mage kũigua, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndwĩkorwo moko-inĩ ma iti thakame, ndwĩkorwo moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, ndwĩkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa matenda Ngai, arĩa matongoragio nĩ hinya na marĩtwa, arĩa matongoragio nĩ hinya na ngumo yao, no igũrũ nĩ rĩkũgarũrania ũrĩa rĩagarũranĩirie Moridekai na hinya wa Ngai ũkĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, we mũthamaki wa thamaki, ndenengerana guoko-inĩ gwaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũngitĩre na ũhotanĩre, na mbara ciothe ũtuĩke wa gũcirũa iria ingĩikio rĩera-inĩ, ona mĩtego ĩrĩa ingĩikio njĩra-inĩ iria ciothe ngeraga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na nĩ tondũ wa ũhotani waku, ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. No Moridekai ndoĩkaine, ona ndatambũrĩtwo handũ, ona ndarĩ handũ angĩetĩkĩririo akinye nyũmba-inĩ ya mũthamaki, no igũrũ nĩ rĩa mũĩ, thĩ njerũ nĩ ya mũĩ, nake arũgama wega na magũrũ make. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkĩmũririkana na ũkĩmũhotanĩra, na rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũkĩhonoka ona rwerekeirio gĩkuũ-inĩ, rũkĩhonoka ona rwerekeirio thĩna-inĩ, hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana, wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na andũ aya arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, o harĩa mũndũ arĩ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana,
na nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ Mwathani, tũneane moko-inĩ maku. Nĩ tũrutanĩte maũndũ maitũ, nĩ tũrutanĩte maũndũ maingĩ, no nĩ ihinda na nĩ mũthenya ndamũra wa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Naguo roho wa kĩũnũhu, roho ũrĩa ũnũhaga kiugo gĩaku, roho ũrĩa ũthatagia kiugo gĩaku, roho ũrĩa ũragaga arĩa mararia, ũrĩa ũragaga Stefano, twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ĩngĩbangĩrwo andũ aku nĩyo ndabangũra rũcinĩ rũrũ. Mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahũrithania cikaro iria, ndamahũrithania mĩtwe cikaro iria mangĩikara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa megũtũngana nĩgetha mathaithanĩrĩre bũrũri, arĩa megũtũngana nĩgetha mahere mehia ma bũrũri, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa mangĩtũngana nĩgetha mathahie bũrũri na manine bũrũri, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kwage kĩene bũrũri-inĩ ũyũ kana kwage thayũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa atwehererie andũ aya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa magakwĩrira na kũhonoka, bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Thĩ yothe nĩ ĩmenye ũguo, bũrũri ũyũ wothe andũ nĩ mamenye ũguo, atĩ bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na rĩrĩ, Moridekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba tama wa ikonia. Amenya maũndũ marĩa mothe mehitho-inĩ, ona amenya maũndũ marĩa mothe mekĩtwo. Moridekai ndagĩire na thayũ, ona ndagĩire na gĩkeno, ona ndagĩire na ihinda hihi rĩa gũkĩrĩa na rĩa gũkĩnyua. Maandĩko maroiga agĩtembũranga nguo ciake, akĩagĩra nginya nguo iria ehumbaga, agĩciagĩra kĩene. He handũ harĩ kinya twagĩrĩo tonga witũ kĩene, kwĩ handũ harĩ kinya twagĩre mĩgũnda ĩno tũrũagĩra kĩene, kwĩ ihinda rĩrĩ kinya twagĩre makari marĩa twĩtĩaga namo kĩene. Nĩho hakinyire mũndũ ũyũ gwĩtwo Moridekai, agĩtembũranga nguo ciake agĩciagĩra kĩene, agĩtembũranga nguo ciake agĩciagĩra gĩtũmi gĩa korwo aciĩhumbĩte, agĩtembũranga nguo ciake hihi ciarĩ cia goro kana cia raithi. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩreka ehumbe tama wa ikonia, ũrĩa amenyire Ngai ahota kwaga kũnjigua, tondũ gatani mũthemba mwega ũyũ ndĩhumbĩte ndĩrahetwo nĩ ng'ania, na mũndũ ũyũ ũrahete rĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũndũ ũyũ ndĩragũrĩte nguo ĩno gwake rĩ nĩetanagio na Ngai nyeni. Moridekai agĩtaũkwo na akĩmenya ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na gatani mũthemba mwega, ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na nguo yake ya goro kana ya raithi, no nĩ ihinda rĩa gũtembũranga nguo ĩno na kũmĩagĩra kĩene. Nĩ ihinda rĩa gũthengia nguo ĩno mwĩrĩ-inĩ wake, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũmĩeheria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Maandĩko maroiga agĩtembũranga nguo ciake cia igũrũ, akĩhumba tama wa ikonia. Tama wa ikonia nĩ kũrĩ na ũrĩa woigaga harĩ Mũisiraeli, na no harĩ na ũrĩa ũroiga ndagĩka-inĩ ĩno. Tigana na arĩa mehumbaga tama wa ikonia mahinda maya, makĩingĩra nyĩmbo-inĩ kana makĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Wagũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrehumba tama wa ikonia, nĩgetha wethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha wethe ngumo, na nĩgetha ũmenyekane atĩ no ũringithanio na athuri amwe arĩa tene, we nĩ wehumbaga ikonia. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, nĩgetha na tũkũrane roho wa ũhinga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa tũrĩ nao, nĩgetha Ngai witũ atũrathime na Ngai witũ atũhotanĩre. Tama wa ikonia, mũndũ ũyũ gwĩtwo Moridekai akĩwĩhumba, no awĩhumbire nĩ tondũ nĩ amenyire maũndũ mothe ũrĩa mekagwo, na ũrĩa mekĩtwo, na ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No Ngai rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, tama ũrĩa ngwenda twĩhumbe wa ikonia ndagĩka-inĩ ĩno, ti ũrĩa tũkwĩhumba wonekane, kũmenyekane Bishop Gĩthirĩ nĩ ehumbire tama wa ikonia na nĩ oimagarire gũthiĩ mahoya-inĩ. Ti ũrĩa tũkwanĩrĩra tuge twĩ nja-inĩ cia Ngai, na rĩu nĩ tũthiĩte prayer fasting, nĩ tũthiĩte irĩma-inĩ,
nituthiite maundu-ini matiganite ni tondu niturahoera bururi. Tama wa ikonia ona wehumba thiini wa nyumba-ini yaku ndukoimire. Tama wa ikonia ona wehumba thiini wa gituro-ini giaku ndukareke kumenyekane. No wehumbe tama wa ikonia wi thiini wa nyumba yaku yana thiini, ucokie murango uria mathayo eroiga, wite Ngai uria wonaga hitho-ini na ni egukuigua. Mahinda maria Jona atumirwo thiini wa itura ria Nineve, akiona Nineve ti kwega, akiona kuria kumwagiriire ni kundu gugwitwo Tarisisi. No ni ngugoca Ngai wa iguru tondu Ngai ndonete itura ria Tarisisi. Ngai aruthiririe guo onaga itura ria Nineve, na ni amenyaga mundu uria kuritoria ni Jona. No nake Jona akiona Nineve ti kwega tondu kou ni nyika tupu, gutire mundu ungiona wa kumuhe nginya tumai twa kunywa, tiga ta guku mutumaga sadaka cianyu na taithi cianyu. Tarisisi kou kundu gugwitwo Nineve gutire mundu ungionire wa kuhe Jona nginya na tumai twa kunywa. Twitwa muthemba wothe githe nduki mithemba ya mai iria tukiguraga ma supermarket, gutire mundu ungionekire nginya karia karaithi ga kibau gutingionekire. Mwathani erogocwo. Na Jona ni ataukagwo wega ni itura ria Nineve uria rihana. No ni kuo tumirwo ni Ngai akerwo athii ari gutukire, arira muthiro wi hakuhi. Na maandiko makoiga atiriri, mahinda maria Jona angatheirie Ngai, thina ni wonekanire thiini wa meri ni ria aingirire, akiingira thiini wa meri nigetha orire itura ria Tarisisi riu na muoyo wega. Na riria aingirire thiini wa meri niyo, gukigia na kihuhukanio kinene, gukigia na thina munene, gukigia na ruo runene. Andu aria mathiaga biacara Tarisisi tondu wari bururi mutongu na wari bururi wa bara, wari bururi mutongu na wari bururi wari na indo nyingi, ti wa bara, sorry. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguala. Mahinda maria maingiririe indo cia merikabu-ini ya Tarisisi, nake Jona akiingira. Bara ikioneka iria-ini, thina ukioneka iria-ini, ruo rukioneka iria-ini, ni tondu ni hari andu mathiaga biacara na hari umwe utumitwo akahunjia na ni aregire. Thina wothe ukioneka iria-ini, o nginya andu makiambiriria kurania uu ni atia. Tondu riri umuthe gutikire hindi ya gathano, gutikire hindi ya mbura, gutikire hindi ya ruhuho, gutikire hindi ya themitho, na riu makombe ni mambiririe iria-ini makimenya ni matwiragia maundu muno, na kwari andu makoragwo mohigiriire maundu-ini muno, makimenya no nginya akohe mundu wina gathina. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na riria macukire mite yagwereire Jona, na mathi mamuria makimwira akimera ni ndumitwo itura ria Nineve na njitagwo Jona, na riu ni kurira ndirorira itura ria Tarisisi. No handu ha meri yothe igithire ri, na tondu mitumba yanyu ni yaikio ruwiri, tondu nguo cianyu cia kuma Itali ni ciaikio ruwiri, tondu nguo cianyu cia gukima Canada ni ciaikio ruwiri, ona tubuti twanyu twa kuma UK itari kurorete heho ni twaikio ruwiri. Ngai toro tuteithia muno. Riu no ni mwatigara guikia iria-ini. Uguo ri tondu irio cianyu ni ciathira ri. Ngai toro tuteithia muno na tuhe roho wa uge na roho wa utauku. Ona ni riu njoya imunjikia iria-ini nigetha muhonoke. No ndo cio matigirwo me empty handed. Andu mathiaga biacara, andu mathiaga wira-ini tondu meciragia indo icio ni cirarituma marikabu igie na thina. Na riria Jona ikirio thiini wa iria-ini, kiugo kia Ngai kiugaga akimerio ni kiunguyu, na merio ni kiunguyu. Kiunguyu kiu na kio gwiciria ni gia kihoete Ngai nigetha kione gia kuria na gia kunywa. Na hihi riria kiameririe Jona no kiagire no ndu wa gugikena tondu nikiona kindu gia kuria. No hari ndu mwe ungenagia, Jona ndarutite iratu akimerio, ndarutite nguo akimerio, ona njuiri ari nayo no menye ndu cio makoragwo na njuiri ndaihu, na ameririe ari o mugima. Na enda thiini ya kiumbuyu akiaga kubutha, thiini wa nda ya kiumbuyu akiaga kubutha, naga kubutha enda-ini ya kiumbuyu. Kiugo kia Ngai gitwiraga aikarire kuo thiku ya mbere na thiku ya keri, thiku ya gatatu agitaukwo. Haria ataukiirwo enda-ini ya kiumbuyu ni njui ni kuhoya hoire Ngai na ni guthaitha thaithire Ngai, nake Ngai witu akimuigua, nake Ngai witu akimuthikiriria. Nakio kiumbuyu ri gwiciria giethaga handu kingitahika tondu kimeririe kindu gitari kiega, kwanja kindu gitumitwo gikarega. Uguo ni kindu kibuthu maitho-ini ma Ngai. Kwaga gwathikira Ngai ni ta kindu kibuthu.
kwaga gwathikira Ngai nĩ ta kĩndũ kĩgandu ũguo kĩũngũ kĩmeririe kĩndũ kĩgandu kĩmeririe kĩndũ kĩbuthu gĩgetha handũ kĩngĩtahĩka na mahinda marĩa kĩorũraga kũu iria-inĩ gĩgetha handũ kĩngĩtahĩka nĩgetha kiumuni ũru ũyũ gĩirenda nĩ thĩna ũyũ gĩirenda gĩkĩambĩrĩria kũrũngũrĩrwo gĩkĩambĩrĩria kũigua ndatera imba gĩkĩambĩrĩria kũrigwo nĩ nako gĩgetha handũ kĩngĩtahĩka kĩoimĩrĩirio handũ hegwĩtwo Nineve na niho gĩathire gĩgĩtahĩka mũndũ ũgwĩtwo Jona na gĩathi gĩatahĩka Jona nyonaga Jona toimire ehurĩte maitho ũguo akĩhingũria maitho amenye kũrĩa rĩ akĩrora akĩona kĩbaũ kĩnene iria ciakagwo mĩhaka-inĩ githirwo cimenya ciĩkĩragwo mĩhaka-inĩ kũndũ welcome to Nineve akĩrigwo Ngai niĩ na ndĩrathiaga na gũkũ Tarisisi haha ndatahĩkwo akĩrĩ Nineve nyonaga atũngirwo nĩ kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo na maandĩko ma black na haha thĩ agagĩkĩrwo rũri rwa Nineve welcome to Nineve and preach the gospel whether you like it or not you have to preach it hayaya tondũ ndũngĩũrĩra kiugo kĩa Ngai na ndũngĩũrĩra mũgambo wa Ngai ndĩ haha haikonia na rĩrĩa ambĩrĩirie gũkĩhunjia Nineve mũthamaki ũcio wa bũrũri ũcio akĩigua ngumo ya mũndũ ũgwĩtwo Jona akiuga nginya na ng'ombe itikanyue maĩ ona itikaheo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua na andũ othe mehumbe ikonia na nĩho wĩhumbi wa ikonia wonekanire na makĩhumba makonia no Ngai thutha wa thikũ cigana ũna nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa Nineve ikonia kwĩhumba no twĩhumbe makonia no makonia ma mahinda maya nĩ makwĩonania tũgĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũgĩetha ngumo no ti Ngai tũretha no korwo no hagĩe ũmwe kwĩhumba ikonia nĩ tondũ wa kwarĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtungatwo nĩ Ngai ikonia rĩtarĩ na rũmena ikonia rĩtarĩ na ũhinga ikonia rĩtarĩ na mwĩtĩo ikonia rĩrekereirio nĩ Ngai Ngai no aririkane bũrũri witũ na ikonia rĩa kwĩhumba rĩtirĩ kĩnyararo rĩtirĩ rũmena rĩtirĩ ũiru na rĩtirĩ njuko Ngai witũ arotũteithia mũno na ikonia rĩrĩ nĩngwenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩehumbwo nĩ Moridekai rũrĩrĩ rwa Ayahudi rwarĩ ruthire kwĩhumba tu ikonia kwa Moridekai narĩ wiki ng'a akĩhonokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli Ngai witũ arotũteithia mũno nĩ hekuoneka ũmwe kwĩhumba ikonia nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ nĩ hekuoneka ũmwe ũtegwĩtĩĩa no ũmwe ũtekũruta wĩra tondũ nĩ aigua akorwo nĩ mwĩtwe naguo wa Ngai ehumbe ikonia atehũrange gatani mũthemba mwega na gũtembranga nguo ya igũrũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtembranga nguo ĩno igũrũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ndanina mwĩtĩo nĩ ndanina mwĩũngũrũrio nĩ ndaiga indo ciothe thĩ ũtonga na ngumo na gĩtĩo ciothe nĩ ndaciga thĩ Ngai nĩgetha ũtũririkanĩre bũrũri Moridekai akĩhumba tama wa ikonia no nao Ayahudi magĩtuĩka kũhonokio moko-inĩ ma thũ Jona Nineve ĩkĩhumba tama wa ikonia gwathanĩtwo nĩ mũthamaki Ngai akĩgarũra gĩkuũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Nineve kũngĩhumbwo ikonia ikonia rĩtarĩ ũhinga ikonia rĩtarĩ rũmena ikonia rĩtarĩ ũthũũro Ngai witũ no aririkane bũrũri ũyũ Ngai witũ arotũteithia mũno Ngai witũ arotũteithia mũno na ndĩmwĩrire ndiroiga twĩhumbe makonia macio maroneka no nĩ kũrĩ na ũũgĩ ũrĩa Ngai akũhete nguo ya kũgirĩka ndũhumbagwo nĩ mũndũ nguo ya kwĩnyihia ndũhumbagwo nĩ mũndũ ĩhumbanagwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mwathani arogocwo ndĩrona Joyful gĩtaka kĩũria what do we means by put on sackcloth nĩ kĩũria kĩega no amba ũikare onakĩo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha mahinda marĩa Ngai witũ arekereirie
mundu gwitwo Mordekai amenye thiri akireka atembrange nguo yake ya iguru akireka atembrange nguo yake ria onekanaga akamenyekana ndika niwe ni hari nguo wikiraga tari andu aria mekiraga tubica turia tugitagwo to profile picture ni hari nguo ona ni hari mundu wonaga na nguo imwe ukamenya ucio ni ng'ania tondu ni umumenyerete na nguo iyo yo ikaina ya Mordekai ndiyo ikana yari ya kabuti ndiyo ikana yari ya ndiyo ya tarie no akimiagira kiene akimitaruranga ni tondu wa ruo agikira ikonia mwathani arogocwo muno na ciuria ingi ni muritigaga kuria to turathoma maandiko mwathani arogocwo mundu gwitwo Mordekai agitembranga nguo iria hihi oikaine nayo na agitembranga nguo iria andu mamuonaga makahia riria ni igoti ni ta riria ria Mordekai akiriaura akiriheria thiini wa mwiri wake akimenya nguo ino ni ngumieheria nguo ino ni nguyaura ndihumbe nguo itari ya gitio ndihumbe nguo itari ya kwendeka maitho-ini ma andu ndihumbe nguo itari mwathani arogocwo muno itari ya igweta ndihumbe nguo ya kwinyihia na gwathikira Ngai na riria humbire nguo eno akiumagara agithie maru-ini ndaiganirire akimenya haria thito-ini iria yakwa hena maguta maria mwihakaga mukanunga wega hena maguta maria mwihakaga mukahota kumagara gutikirio mario kihuthagira ithe ndio maguta maku mario huthagira ukiumira ithe na gutikire mangi makiguragwo makaigwo kabeti-ini ati mamoko mahunyuka ukehuta hutia ithe to tukirito gukire angi makagora tuindo ta tugutu twakwigemagemia ni wonaga atumia ringi makiuma ngari ukona eroraga cici-ini haka Josephine Wanjoya githe toguo mugikaga Ngai toro tuteithia muno akiruthiriria akinyarara maguta macio akiruthiriria akiaga kiene gia gukorwo arurite akiruthiriria akiaga kiene gia gukorwo mururu mwathani arogocwo akioya muhu akiitiriria Bwana asifiwe ati ona akiitiriria muhu neitiriria muhu ndaikarire hau eitiririe muhu ari ndaikarire hau ehumbeire ikonia oimagaririe ategwitigira tondu ndari na thoni gatagati-ini ka witikio wake ndari na thoni gatagati-ini ka undu uriekaga na ndari ndekaga unigetha onwo kana atiiwo ni andu kana igwike niyo maundu muno kana igwike niwe mundu uria mugi muno ndekaga uguo nigetha agietha ngoga mwathani arogocwo akiumagara agithie itura gatagati na akinya itura-ini riri gatagati ri mwathani arogocwo egwika atia akirira aniriire muno irira ria kieha agiita maithori maingi muno ena ruo ruingi muno irira ria kieha maithori maya ma Mordekai ngigeria gwiciria uhoro wamo nindimaririkanaga kana ngamaiyukia ta maria maitirwo ni mundu wa Ngai wetagwo Danieli andu aria Ngai atene anyumba ya Isiraeli ni maremeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru Danieli akirira muno maithori maingi ma na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gikuũ Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru tareke tucokere ha nigetha unyite na tuine hamwe nawe Danieli akirira muno maithori maingi ma na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gikuũ Ngai onoguo akirakara
kimatiganiria mari oiki magitao ni Nebukadinezaru maithori macio maririrwo ni ndungata theru nimo matumire Ngai aririkane kigongona Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitao ni Nebukadinezaru. Irira rĩrĩa rĩarĩrirwo nĩ Danieli rĩgĩtũma Ngai aririkane kĩgongona. Irira rĩrĩ rĩarĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moridekai nĩrĩo rĩatũmire Ngai aririkane Ayahudi. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Esteri 4 na kwambĩrĩria 1 na tũrathoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai. Ngai kũigua kĩrĩro kĩa Moridekai. Ngai witũ atũrathime mũno na twĩke wega. Nĩ twathoma kamũra-inĩ ka mbere atĩ na rĩrĩ Moridekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ, agĩtembũranga nguo ciake akĩhumba tama wa ikonia, ona akĩitĩrĩria mũhu, akiuma agĩthiĩ itũũra gatagatĩ akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha, agĩita maithori ma kĩeha akiugĩrĩria. Mwathani arogocwo. Agĩita maithori marĩ maingĩ ma. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ena ikonia, ena tama wa ikonia, nĩaitĩrĩirie mũhu mũtwe, nĩaingĩra thĩinĩ wa itũũra gatagatĩ ndegwĩtigĩra, akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ wa Kenya nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kwenda bũrũri witũ, nĩ tondũ wa gũthara bũrũri witũ, nĩ tondũ wa Ngai aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene. Tũtikwaria matukũ mothe ũhoro wa bũrũri. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ kuuga kana kĩrĩa ingĩenda nĩ kuuga tũhoere bũrũri, tũhoere mũthamaki witũ, tũhoere arĩa othe marĩ rungu rwake, na Ngai witũ atũteithie. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ roho mũũru ũngĩoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ũretia thakame, ũngĩenda ũitangĩki wa thakame tũregane naguo, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na roho mũũru ũngĩenda kũnũha andũ tũregane naguo, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru ũngĩenda kũnũha nginya na gĩthomo gĩa ciana citũ tũregane naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru wa wara ũngĩkorwo ũkururĩtio nĩ mũndũ kana andũ, Ngai witũ aguũrie roho ũcio wa wara nĩgetha tũũtaũkwo na tũũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tama wa ikonia nĩ tũkwĩhumba, na tama wa ikonia ndakwĩra ũrĩa ũrehumbwo ihinda rĩrĩ nĩ wa andũ monekane, nĩ wa andũ matambũrwo na kũmenyekage. Nĩwonire Bishop Gĩthiri egwĩkĩrĩte tama wa ikonia, waya gũkorwo wehumba mwĩrĩ no ngoro-inĩ gũtirĩ kĩndũ. Nake ũyũ ũthuthuragia ngoro thĩinĩ, nake ũyũ wonaga nginya mara thĩinĩ ũrĩa kũhana, na nginya mwĩrĩ witũ thĩinĩ ũrĩa ũhana na ũrĩa thakame ĩracera, arothuthuria ngoro citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime na gwĩke wega, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we ũreharĩria kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũkũũhoera, nĩ tũkũũthaithanĩrĩra nĩgetha Ngai eke maũndũ mega na Ngai eke maũndũ manene. Na kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona marutĩtwo kana makarũgamio mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha maangamice kanitha wa Ngai, maangamice andũ a Ngai, ta ũrĩa Paulo arũgamire itũũra rĩa Athens akĩaria ũhoro wa Ngai ng'eni, akĩaria ũhoro wa Ngai iria ciarĩ kuo, nginya athuri a kĩama kĩa Areopago magĩtũngana nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, makĩũrania rĩu ũyũ rĩ, mwanake rĩ, areciria tuonete maũndũ maigana bũrũri-inĩ ũyũ, areciria nĩ atĩa tũtoĩ, nĩ atĩa tũtoĩ, ndeto ici araria cia mũhuhu rĩ, aciguĩrĩire kũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũhote kũrũgama mwanya-inĩ
ithenya-inĩ rĩa bũrũri niĩ nĩ niĩ thurĩtwo nĩ Ngai toto rĩa bũrũri ũyũ nigetha hote gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa Esteri 4 rĩu kamũra-inĩ ga kerĩ, ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩu kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikũnia. Mwathani arogocwo. Na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue, mũndũ wĩna maitho ma kuona one, na Ngai atũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku. Arĩkia gwĩka maũndũ maya mothe nĩarĩra, nĩanĩrĩra mũno, nĩaingĩra itũũra-inĩ gatagatĩ, nĩaitĩrĩria mũhu, nĩehumba tama wa ikũnia, agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki hau nja. O ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, aingĩ aitũ tũtingĩhota, tũtingĩthĩgĩrĩria, ona tũtingĩciria. Mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ndeciririe, ndathĩgĩrĩirie, ona ndoi, tondũ arĩ nja ya kĩhingo kĩa mũthamaki. Ũguo nĩ kwahĩtũkĩtio watho atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikũnia. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio, na haha ũnyite wega na ũthikĩrĩrie wega, Ngai toro tũteithia mũno. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũkorwo mathaithana-inĩ mothingu na ũtheru thĩinĩ wa wabici-inĩ ya Ahasuerusu. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra ehingĩte kũrĩa na kũnyua thĩinĩ wa wabici-inĩ ya mũthamaki ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Ndiĩ kana tũratwarana. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio ehumbĩte, ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra kana akinye kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki ehumbĩte tama wa ikũnia, kana eitĩrĩirie mũhu mũtwe, ehumbĩte nguo ya mathaithana. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio, na gũtirĩ kanitha ũgwĩtĩkĩrio, gũtirĩ mũtungatĩri ũgwĩtĩkĩrio, gũtirĩ evangelist ũgwĩtĩkĩrio, gũtirĩ apostle kana bishop ũgwĩtĩkĩrio aingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki wetagwo Ahasuerusu ehumbĩte tama wa ikũnia, nigetha thiĩ akarĩrĩrie rũrĩrĩ, nigetha thiĩ akararĩrie Ayahudi. No mũndũ ũyũ gwĩtwo Moridekai akĩmenya nĩ ngũthiĩ ndũgame kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũretĩkĩrio, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraheka gĩtĩo nĩ tondũ wa ũtungata wake. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũretĩkĩrio wĩitĩrĩirie mũhu mũtwe kana wĩhumbĩte ikũnia. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gwĩtĩkĩrio aingare thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki kwanja ehumbanĩtio ũguo. Ũcio nĩ mũhunjia ũrĩkũ? Kanitha wake wĩna andũ aigana? Oka gwĩka atĩa gũkũ? Ngai arotũteithia mũno. Atĩ wĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri? Ũthiaga na ngari ĩrĩkũ? Ũhunjagĩria andũ aigana? Baba wanyu arĩ kĩ? Baba wanyu nĩ harĩ handũ arĩa athurwo na chairman wa mũnanda? Ũcoke ũtwĩre rĩu we wĩna ndũmĩrĩri. Baba wanyu nĩ harĩ handũ arĩ aiguĩka gatagatĩ-inĩ ga athuri? Ĩtanjĩra atĩrĩ baba wanyu nĩarutĩte mbũri cia kĩama? Ngai toro tũteithie mũno. Aciari aitũ no makorwo matioĩkaine, nyũmba itũ no ĩkorwo ndĩoĩkaine, no nyũmba ya Jesse ndĩoĩkaine. Nyũmba ya Jesse ona Saũlũ ndamĩũĩ, no igũrũ nĩ rĩa mĩũĩ. No ihinda rĩa kinya rĩa gũitanĩrĩria maguta, matiathire thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki, mathire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Samueli, na Daudi nĩ ariganĩire nginya mũciĩ kwao, no igũrũ rĩtiariganĩirwo nĩwe. Igũrũ rĩtiariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndũrĩ ndũmĩrĩri ũngĩheana, ndũrĩ riboti ũngĩkinyia,
tondu gutire mundu ukui tondu gutire mundu ungiguthikiriria tondu kwanyu gutiuikaine ona nduikaine wathomagira thukuru iriku no ni ngugoca Ngai wa iguru ni ngugoca Ngai munene wa ita uria utatiagira andu mauthi uria utabataraga CV cia muhuro wa riua uria ubataraga tu CV o thingu no theru no horo wa ma na niwe guka iguru riaku muthuri uyu we mutumia uyu mwanake na muiritu nigetha ukorwo ugiqualify kurugama ithenya-ini na mwanya-ini gatagati-ini ka bururi-ini witu wa Kenya witikirie gukorwo githaithanirira bururi-ini iguru no thino no ikuhingiririe witikirie gukorwo ukihoera nginya muthamaki-ini iguru no ma bodyguard no magwikirire baria witikirie ukorwo ukihoera bururi wi wothe no nduikaine ta mutungatiri uikaine tu ta mundu wa kawaida tondu nginya na theological college ndwagithiete Ngai witu arotuteithia Ngai uyu wonaga hitho-ini aguteithie we urugamite nja ya gate ta Mordekai tondu niwe Ngai arenda kuigua kiriro giaku kiriro kia andu aria me nyumba thiini gitire kundu kirathie miario ina andu aria me thiini gutire kundu irathie no maitheri ma andu aria mari nja ya itura Ngai ni akumaigua na ni akumathikiriria maitheri ma andu aria mari nja ya itura Ngai ni amathikiriirie na maandiko maratwirio thiini wa maundu ma matuko ma tene 16 kamara-ini ga 9 ati Ngai ni kururia roruria maitho make agicaria mundu uria kwenda guteithio niwe Ngai ururia maitho maku thiini wa bururi-ini wa Kenya ukietharia athuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge kungikinyanire ni kuri na uru wathiriirio kuri athuri kana atumia na anake na airitu Jehova uiruria maitho maku uguo ukanigetha mathare no matigithukanie na uru wothe thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu arotuhotanira muri na mwari wa ithe witu Ngai witu arotuhotanira uyu ikarite giti-ini gia thingu no theru mundu gwitwo Mordekai ndakinyaniritie ithimi wa guthie thiini wa nyumba-ini ya muthamaki ona gwatuika niwe warangagira kihingo-ini kwa muthamaki mundu gwitwo Hamani hari undu atoi no Mordekai ni oi Mordekai ni oi kuinamirira mundu wina mwiri na thakame ni mahitia no Hamani ndoi oya ainamirirwo na atugirio muno netwo muheshimiwa etwo mugathe mubogothi kana uria rigitwo no Ngai witu Ngai uria wonaga hitho-ini ndarathuthuria taito iria andu menacio ndarathuthuria mbeca iria andu menacio ndaramakio ni utonga waku kana migunda yaku ona ndaramakio ni githomo kiria winakio aramakio ni ngoro ya uthingu na gwitikia na gwitikira na kumbura na kuga Jesu ni mwathani Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirira na Ngai witu arotuhotanira na tuike wa kuigua kiriro kia Mordekai wa ihinda riri ni wega ni tondu wa mundu wetagwo Mordekai agithie kirugama kihingo-ini kia muthamaki nja undu gutire mundu ona uriku wetikagirio gutonya kihingo-ini kia muthamaki thiini ehumbite ta mawaikonia muthamaki ugwitwo Aritasasita agitikiria mundu ugwitwo Nehemia aingire thiini no arothiriria mundu ugwitwo Nehemia akiona yuritwo ni kieha akiona yuritwo ni kieha kinene muno akimuria niki kiuru tondu ni woneka wina kieha akimuria ingigikena atia riria tofuri twa baba turoneka twijaga ruthingo ruothe rwa Jerusalemu ni rumomokete ruiruga ni ruthirite andu ni magite itio andu ni magite gikeno no njitikiria we muthamaki Aritasasita thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu uhe marua unjitikirie thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu na riria muthamaki Aritasasita ahoirwo ihoya ni Nehemia kiugo kia Ngai kiugaga akimwitikirira na akimuhe marua no ni thutha wa mundu gwitwo Nehemia kuhinga kuria na kunyua
na agaikara ethikeire matuko maingaingi niguo kiugo kia Ngai kiugaga akihinga kuria na kunyua nathie mbere ya muthamaki agitikirika ni kurabatarania ihinda andu marugame mwanya-ini andu marugame ciungano-ini andu mathaithe Ngai uria we nigetha Ngai aririkane ciana citu bururi-ini wa Kenya Ngai aririkane maithe maitu Ngai aturirikane na atuhotanire aririkane atumia ndigwa na aririkane ciana cia ngoriai Ngai eke undu munene thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu munathime muno na mwike wega na tutaukwo atiriri Mordekai ndakinyaniretie ithimi onawe niwonekaga tutakinyaniretie ithimi no iguru nirikui iguru kwa baba matu-ini ni makui thirikari ya Jerusalemu njeru ni ikui thirikari ya matu-ini ni ikui iria itakui ni ya guku muhuro wa riua athuri aria 28 na ciumbe iria imuoyo ciaga gukorwo ciina ritwa riaku no guku ritwa riaku gutire handu rikirite nginya na thukuru iria wathomagira waya gukorwo ni riariganire Ngai witu tuteithie na tuhotanire to tutire handu tuikaine guku muhuro wa riua no iguru ni tuikaine nduri handu uikaine thiini wa itura riaku nduri handu uikaine gatagati-ini ka andu aria utindaga nao na gutiri undu magwiciragia no iguru ni riragwiciria undu na niwe Mordekai wa muthenya wa umuthi kwa muthamaki gutiingiragwo uguo kwa muthamaki ni gwathiagwo na appointment na ni kwari na condition tondu ni kwari na dressing code iria ungiingirire nacio kwa muthamaki wa mbere condition number 1 ndungiingirire na tama wa ikonia ni ugucambithia State House ndungiingirire wiitiriirie muhu mutwe ni uguconorithia muthamaki kuoneka ta gutari iganda cia maguta na niguo cia maguta cie nyingi ta sana thiini wa bururi wa Kenya tondu andu thiini wa bururi wa Kenya ni atongu ana no kuri kwa muthamaki ni ukienda gukaingira mundu muthaka ona tigane tari wa iritu maranyua dawa makeruha muno kona mundu ni eruha uru gwiciria no kubataraga mundu mweru kuria kwa muthamaki no ukibataraga mundu muthaka na dawa icio cia airitu kweruhia aria macithondekaga o maticinyuaga Ngai aroiguira airitu itu wa bururi wa Kenya tha na atumia itu ona thiini wa Afrika as a whole Ngai witu arotuiguirira tha mahinda maya tondu ni Ngai na nigenaga muno ni Ngai uyu tondu uria akumbire wi mundu wa magegania no kwa muthamaki ndugwitikirio kuingira tondu wa mbere ni wihumbite tama wa ikonia ndirenda tugarure hanini tuwite nguo ya ithaithana ni wihumbite mathaithana ni wihumbite kuria na kunyua ni wihumbite gwitikirika maitho-ini ma Ngai na kuria kwa muthamaki thiini kuria kwa muthamaki Ahasuerusu kiria kiyurite kuo ni roho wa mihianano kiria kiyurite kuo ni roho wa njuku kiria kiyurite kuo ni roho wa rumena kwa muthamaki Ahasuerusu na kiria kiyurite kuo gutiragocwo Ngai wa iguru uguo waingira kuo wina roho wa guthaithana ni ukung'aurania mihianano yothe ya muthamaki toria wetagwo Nebukadnezaru ni ukuharagania hinya wothe wa muthamaki Firauni wa nyoka ciake na gwake na araguri yake tondu Musa ingira thiini wa State House ni kung'auranirie uthamaki wa Firauni na nikio haha marahingiririo nikio haha Mordekai arahingiririo nikio nawe wanahingiririo nikio na ndungitwo micemanio-ini imwe tondu we wi mwite na wi murathime ni uguthie kung'auranio hoi wa mihianano we wi muthure na wi muitiririe maguta Ngai witu aroguteithia muno na arogwika maundu mega na Ngai arokuhe roho wa tauku na Ngai arotuhe roho wa umenyo maandiko makoiga ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikonia kũrũrĩra hau nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria ũkorwo na ũgĩheo gũtongoria handũ ona ũgĩtĩkĩrio kũingĩra maruga-inĩ mamwe ona ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ matũũra-inĩ mamwe kwaya gũkorwo nguo ĩrĩa wĩhumbĩte nĩ ya ikonia kana nĩ ya mũhu nĩ wĩitĩrĩirie mũhu mũtwe na nĩ nguo cia gĩconoko no mũndũ wĩtĩtwo matu-inĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai ici nĩcio nguo cia gwĩtĩkĩrĩka
uthamaki-inĩ wa Ngai. Kamũra-inĩ ga gatatũ mwathani arogocwo mũno, na ngwĩciria no tũrataũkwo na no tũthiĩte wega. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube ya Reverend Rachel nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria irĩ kuo. Twambĩrĩrie na Mr. Kuria, twambĩrĩrie na rũgongo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo tũgũkinyĩte hau Jane Mũhũthia. Ngai akũrathime nĩ twakuona, Ngai agwĩke wega. Esther Karanja nĩ ndakuona, Jane Kĩhara nĩ ndakuona, Sylvia Bao nĩ ndakuona, Beatrice Goge ndakuona, Mary Nelson, Mary Gĩtũ nĩ ndakuona, Anisia Njerũ, Esther Mwangi, Sena Njoki, Milka Gĩtaũ, Josephine Wanjoya. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Tareke tũthiĩ mwena-inĩ wa fan page tũthome ndũmĩrĩri irĩ kuo na ũnjĩre harĩa tũkwambĩrĩria. Samuel Irũngũ nĩ ndakuona, ũkiuga amen. Catherine Kamau nĩ ndakuona, Isaac Bamusho nĩ ndakuona, Nancy Kongo nĩ ndakuona, Esibaib nĩ ndakuona, Alice wa Mam nĩ ndakuona, Edwin Gĩthara nĩ ndakuona, Nancy Kongo nĩ ndakuona. Mwathani arogocwo mũno. Karen Jane nĩ ndakuona, Elisa Ngugi nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno. Keti wa Kethi Samuel ndakuona. Inyuothe nĩ ndamuona na Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrataũkwo, nĩ ũranyita. Mwathani arogocwo. Na tondũ twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano rĩ, nĩ ũrĩ ũndũ ũraigua thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Nĩ ũramenya we nĩwe Ngai athurĩte wĩ Moridekai wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ aingĩ anyu haha matingĩenda gwĩtwo ma watchmen, tondũ moimĩte revo-inĩ ya ma watchmen, nĩo mandĩkaga ma watchmen. No Ngai arabatara ngoro ya kwĩnyihia, Ngai arabatara ngoro ya kũhehenjeka. Nĩ njũĩ nĩ umĩte revo-inĩ ya gwĩtwo Moridekai, nĩ njũĩ nĩ umĩte revo-inĩ ĩyo. Ngai arogũteithia mũno na Ngai arokũhe ũtaũku. Nĩ njũĩ ndũngĩenda kũigua ũgĩtwo watchman, askari ndũngĩenda kũigua. Haleluya. No ririkana ũyũ mũthigari ena thiri ĩtarĩ na andũ arĩa makuhĩrĩirie mũthamaki. Ũyũ mũthigari ena thiri ĩtarĩ na Hamani. Ũyũ wĩ ngĩti-inĩ ena ũndũ oi. Githĩ nduona ona gũthaithana nĩyo ĩ? Githĩ nduona ona kwĩima nĩ aramenya na nĩ arataũkwo. Ngai tũrotũteithia mũno. Ĩtĩkĩra gũtuĩka mũthigari mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩra gũtuĩka gateman, tondũ hena thiri ĩkũrekererio thĩinĩ waku, ene nyũmba matoĩ, acio rangagĩra matoĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na bũrũri o bũrũri kũrĩa guothe ũhoro wa ũndũ ũcio mũthamaki athanĩte wakinyire, ona watho ũcio wake wa kũrũmĩrĩrwo, gũgĩkĩgĩa kĩeha kĩnene kũrĩa Ayahudi matũire. Ona gũkĩhingwo kũrĩa irio, ona gũkĩrĩrwo, gũkĩhũragwo ithũri, nao andũ aingĩ magĩkoma thĩ mehumbĩte matawa ma makũnia meitĩrĩirie mũhu. Tareke njokere rĩngĩ. Na bũrũri o bũrũri kũrĩa guothe ũhoro wa ũndũ ũcio mũthamaki athanĩte wakinyire, ona watho ũcio wake wa kũrũmĩrĩrwo, gũgĩkĩgĩa kĩeha kĩnene kũrĩa Ayahudi matũire. Mwathani arogocwo. Mũyahudi wa ũmũthĩ nĩwe, Mũyahudi wa ũmũthĩ nĩ niĩ. Na kũrĩa tũtũire, cikaro iria tũtũire nĩ ciagithĩtio thayũ, nĩ ciagithĩtio hinya, nĩ ciagithĩtio uge. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ihinda rĩa wĩ harĩa ũrĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoret, thĩinĩ wa itũũra rĩa Kiambu, thĩinĩ wa itũũra rĩa Kitale, thĩinĩ wa itũũra rĩa Malindi na Mombasa, arĩa marĩ mwena wa Mombasa, arĩa marĩ mwena wa Mombasa Mtwapa, arĩa marĩ mwena wa Malindi, arĩa marĩ mwena wa Nyaribiki na kũu guothe. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ihinda rĩa gwĩtũgũtania. Wĩre Ngai ndĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombasa, na kaunti ya Mombasa ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nĩ ndatua matua
mega na marumu nĩ ndatua matua makũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakwa ndatua matua makũrũĩrĩra bũrũri wakwa matua makũrũĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa ndĩ thĩinĩ waruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na bũrũri o wothe kũrĩa guothe ũhoro wa ũndũ ũcio mũthamaki athanĩte wakinyire ona watho ũcio wake wa kũrũmĩrĩrwo gũgĩkĩgĩa kĩeha kĩnene kũrĩa Ayahudi matũire ona gũkĩhingwo kũrĩa irio ona gũkĩrĩrwo gũkĩhũragwo ithũri nao andũ aingĩ magĩkoma thĩ mehumbĩte matama ma makũnia meitĩrĩirie mũhu reke tũheo rwĩmbo na rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere ũrĩ o harĩ ũrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũturia maru wambararie moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩngwenda ũririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya o kũrĩ ũrĩ githĩ ndũraigua o kũrĩa guothe ũhoro ũndũ ũcio wahunjire na githĩ ndũrata gũkuona nĩ ũranyita nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na mahoya nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai aririkane bũrũri ũyũ twĩre Ngai ahotanĩre bũrũri ũyũ na twĩre Ngai eke ũndũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ na tũtirĩkĩtie kũhoera bũrũri nĩ ngũmwĩra kĩgongona tũkũmomora niĩ hamwe nawe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kana igongona tũkũgweta tũmomore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ mũrathime na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ ti ihinda andũ maigua mahoya magathama magathiĩ channel iria itarahoyo we thama thiĩ no andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte turiai maru o harĩa mũndũ arĩ o harĩa ũikarĩte cenjia design yaku ya mũikarĩre wĩre Ngai nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ nĩ twakoma thĩ Mwathani twĩyaraganĩtie nĩ twenengera na moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra ũririkane bũrũri witũ wa Kenya na nĩ twaregana na roho wothe mũru ũngĩhandwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ na magongona mothe marutĩtwo ma kũnyamaria bũrũri ũyũ ma kwananga bũrũri ũyũ thogora wothe ũrĩhĩtwo thĩinĩ wa magongona-inĩ macio nĩ twamamomora twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ twamamomora tũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai na nĩ twamamomora twĩnyihĩirie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũharaganĩtie wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ kona ciothe inya twaria araika Ngai marangĩre na maikarie bũrũri ũyũ araika Ngai mamenyerere bũrũri ũyũ arĩo araika Ngai matũrie na maikarie bũrũri ũyũ hinya wa thakame ya Jesu Kristo wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ hinya wa ũtorania wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũgĩ wothe wa mũndũ ũkururĩtio nĩgetha ũhĩngĩce andũ meciria mĩtego yothe ĩtegeirwo andũ aku Ngai na mĩguĩ yothe ĩgeteirwo andũ aku nĩ twamĩtegũra mĩtego ĩno yothe nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotani ũrĩa wahotanĩire Aisiraeli naguo moko-inĩ ma thũ ciao moko-inĩ ma Firaũni no kĩmaruta ũkombo-inĩ ithuĩ tuohetwo nĩ ũkombo wa kũrĩa na kũnyua tuohetwo nĩ ũkombo ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tondũ wa kwenda igweta nĩ tondũ wa kwĩrirĩria tonga mũnene na tondũ wa kwenda kũmenyeka tũgaikia bũrũri thĩna-inĩ tũgaikia bũrũri ruo-inĩ Ngai twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe ũgĩũka kũherithia andũ arĩa ũrĩ ũru nao maga kũgarũrũka na maga kwĩrira na arĩa manyanarithĩtie nginya kiugo gĩaku thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Ngai arĩa matũmĩte nyũmba ciaku cia ihoero ciagĩrwo kĩene arĩa matuĩte nyũmba ciaku cia ihoero magacitua ngurunga ya tunyani arĩa macituĩte ngurunga cia ũteti na kwĩganĩra kuo na kwĩhũrĩra gĩthũri kuo
ni tondu marakara maya ni magukinyireire Ngai mugambo waku ukinyirira andu aku maigwe magaruruke maga kuigwa tondu ni ukurekereria uru Ngai kigongona kia matuini twaguthaitha tuhithe ta kigongona gia Theophilus Church na ta kigongona gia Theophilus TV muthamaki wa thamaki munene wa nene bururi uyu wina athuri aigua Ngai bururi uyu wina atumia aigua Ngai bururi uyu wina anake na iritu na ciana cia ngenge makuiguaga na andu ngiri nyingi matari marethahia na andu ngiri nyingi matari marainamirira mihianano atumia matari mararuta mahu arume matari maroragana Ngai kigongona kiama kwina iritu matathahite kwina anake matathahite lirikana bururi uyu mwathani wi moko-ini maku Ngai wakwa munene wa nene bururi uyu ndauneana moko-ini maku nie ta ndungata na ngombo ya wira waku na tondu ni uri hinya wionanie maitho-ini ma athamaki ati wi Ngai wionanie maitho-ini ma andu aria mari igweta ati wi Ngai wionanie maitho-ini ma andu aria mari hinya na aria meitaga karau na njamba ati wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu uyu ni Mordekai nari gateman na gutehuranga nguo yake ya iguru kwihumba nguo ya ikunia kwiitiriria tiri mutwe guthie bururi-ini gatagati kana guthie kiwanja-ini gatagati kwanirira muno na kurira muno ona kwa muthamaki gutetekagiria kuingirwo agikuiriria kihingo-ini nja ya muthamaki ona ini kwari na watho warekereirio ati kwa muthamaki gutikaingira mundu wihumbite ta mawaikunia ni tondu wa dressing code ya sati ya white na tai ya red na mufuta wa black we ndaiguire thina ona ndaiguire ruo ona ndamakirio ni dressing code arugamire kihingo-ini kia muthamaki ehumbite ta mawaikunia eitiriirie muhu mutwe atehakite maguta maria mehakagwo ni itonga akimenyaga arugamite mwanya-ini ni tondu wa ruriri rwao akimenyaga arugamite mwanya-ini ni tondu wa ayahudi aria aigua Ngai no wewe Ngai wewe muthamaki tondu ni weonanirie ngoro-ini ya Mordekai ni weonanirie kihingo-ini kia Mordekai athamaki matiataukagwo hindi io na matiamenyete ati kihingo-ini nikuo mundu gwitwo Gideoni arutĩire igongona riingĩrĩro na riumĩrĩro uguo Mordekai nĩngĩaga na ũgĩ na ngamenya nĩrĩ na igongona rĩa kihingo kiu Hamani akĩingĩra kuo agathata akiuma kuo agathaha uguo roho wa mwĩtĩo nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo roho wa ũragani nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo matharaita ma kũnina Ayahudi ũru wa kũnina Ayahudi wageragĩrio ngĩti-inĩ ĩrĩa Mordekai arĩ no matiataũkagwo na matiamenyaga nĩ kũrĩ na hinya rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ no rĩa waigĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ arĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Mordekai Hamani akĩingĩria njuko cia Ayahudi ahĩtũkaga Mordekai ngĩti-inĩ kũrĩ ũrĩa Mordekai aragia na Ngai wake akiuma kuo mũkenu nĩ tondũ nĩ ahotana oimaga kuo gĩkeno gĩgathaha tondu ũrĩa waigĩtwo ngĩti-inĩ ũguo nĩ mũndũ wa magegania gũtiramakania rebu ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo
gutiramakania kana twena hinya kana tutire no riingirira-ini na riumiro-ini magongona ma Saitani no mariharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Riingirira-ini na riumiro-ini ũgĩ ũrĩa wothe ũkururĩirie rũrĩrĩ, ũgĩ ũrĩa wothe ũkururĩirie bũrũri wa Kenya, wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wa andũ arĩa marĩ igweta na marĩ hinya, ũgĩ ũcio no ũrĩharaganio nĩ igũrũ rĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Iguĩrĩra bũrũri witũ tha, ũiguĩrĩre atumia aya tha, ũiguĩrĩre anake aya tha na airĩtu ona ciana cia ngenge twĩ hamwe na athuri aku Ngai. Tũiguĩrĩre tha bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hamani ndakũranaga nĩ harĩ na hinya ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa naguo, na harĩa ũigĩtwo nĩho mambo yote, nĩho hinya wothe, nĩho ũtũrania wothe ũrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũtũranĩria mũno. Moridekai gũikara ngĩti-inĩ gwake ndagiragia njuko ihĩtũke, no nĩ ciathahaga na nĩ ciathataga. Moridekai gũikara ngĩti-inĩ gwake ndagiragia mĩguĩ ya mbara ĩhĩtũkio, ona njuko ihĩtũkio itwarĩrwo mũthamaki Ahasuerusu ũrĩa Ayahudi mareka na ũrĩa metĩĩte. No macio mothe nĩ gũthata mathataga, tondũ matiataũkagwo nĩ Moridekai, matiataũkagwo nĩ mũndũ ũyũ warĩ hau kĩhingo-inĩ. Ngai ndũkareke andũ aku mataũkĩke, na ndũkareke andũ aku mamenyeke thiĩ na mbere na kũmahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũru wothe wathĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ Saitani, gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tatĩ ngĩti-inĩ harĩa ũru ũrabangĩrwo na ũraingĩrĩrio nĩ harĩ na mũraika wa Ngai ũrũgamĩte ho akĩrũĩrĩra bũrũri, akĩarĩrĩria bũrũri, akĩhũrana na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ iria igiragia mahoya maitũ makinye. Ũcio nĩ Ngai ũkũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũkwĩonania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, no kwĩonania thĩinĩ wa andũ-inĩ ake arĩa athurĩte na akamũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Matiũĩkaine na matirĩ kĩene na matirĩ igweta, no matu-inĩ nĩ mũĩkaine athuri aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine atumia aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine anake aya na airĩtu ona ciana iria nyinyi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. O kona yothe harĩa waturĩria maru ũrĩ, wathaithanĩrĩra bũrũri, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ tondũ wa mbara ciothe na maroho mothe mangĩarahũka ma kwĩrĩhĩria, mĩguĩ yothe ĩngĩikio ĩreretio na kũrĩwe kana kũrĩ niĩ, tũtikũgiria mĩguĩ ĩyo ikio na yumagare, no ndĩrĩ na ũrũrũ, na twamiunanga mĩthia, ũguo nĩ gũturuma ndĩrĩ ndwĩgĩka. Ndĩngĩtihia na ndĩngĩita thakame, we ndũngĩitĩka thakame, we ndũngĩitĩka thakame tondũ igongona ũngĩrutĩka. Igongona ritũ nĩ rĩarutirwo thakame ĩmwe njega na theru na ya gwĩtĩkĩrĩka mũtharaba igũrũ Kalvari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo magongona mothe maraharĩrĩrio nĩ tondũ wa andũ a Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai, hinya wa kũhotana umaga harĩ Ngai, na hinya wa ũtorania wothe umaga kũrĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ wothe ũranjigua na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũrataũkwo na ũragĩa na ũgĩ na ũtugi ũtarĩ na ciũria cia buthi, mũndũ wothe ũramenya ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai araria, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Moridekai, Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Gateman, nĩ Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu,
na nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matarĩ kĩene, nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matoĩkaine, na Ngai ũyũ nĩ ahotanaga. Ngai ahotanaga mbara ciothe, na Ngai akarũa mbara ciothe. Ũru wothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũtũtungĩirie ta itu, Jehova nĩ ekũũthatia. Ũũgĩ wothe wa mũndũ ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũũgĩ wa Ngai ũkagĩrwo kanya na kamweke, Jehova Ngai nĩ ekũmonia atĩ we nĩwe mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. We mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, amũkĩra hinya na ũtorania wa Ngai, na nĩ ndakwamũra ndagũtua Moridekai wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkamake nĩ gwĩtwo security kana mũthigari, ndũkamake nĩ gwĩtwo gateman, ndũkamake nĩ gwĩtwo askari. Thĩ nĩ ĩkwĩ askari, no igũrũ rĩrakuona ta ndungata, igũrũ rĩrakuona ta mũrĩithi, igũrũ rĩrakuona ta mũnabii, igũrũ rĩrakuona ta mũthamaki ũrathamakĩra bũrũri wake. Ngai witũ arogũtoranĩria mũno, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ndetia thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ndetia kũhotanĩrwo nĩ Ngai, ndetia bũrũri ũyũ kũhotanĩrwo nĩ Ngai na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia thayũ na gĩkeno iria ciumaga guoko-inĩ gwaku, tondũ tweterera thayũ na gĩkeno kuma kũrĩ arĩa matwathaga, ona kana arĩa matũrĩithagia kĩroho, ona kana arĩa matũhunjagĩria itioneka, no tweterera kuma kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Thayũ na gĩkeno nĩ gĩkuoneka. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩoneka kuma kũrĩ anene, ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩoneka kuma kũrĩ atongoria, ũkuma kũrĩ Jesũ Kristo ũrĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Inyuĩ a Kenya arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja, mũrĩ a bũrũri ũyũ, o harĩa mũndũ arĩ nĩ aririkane bũrũri wake, nĩ wega kũririkana your motherland, nĩgetha Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bũrũri ũyũ wĩna thayũ, wĩna gĩkeno, wĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũkũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 4, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere, tũgathoma kamũra-inĩ ga kerĩ, na tũgathoma kamũra-inĩ ga gatatũ. Na rĩu rĩ, nĩ mũkwenda tũingĩre kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwiga tũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere, mwiga tũkinyia tũgũkinyia hau. No nĩ harĩ na ũhoro, nĩ harĩ na rũgano, na nĩ tũgũthiĩ na mbere naruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega kwĩhoka Ngai. Nĩ ndakenera mai waifu nĩ anũnga, nĩ anjĩra bunge kĩbungo gĩkĩ nĩ ngũkĩhingũrĩte, mana mũtiranjĩra ma nĩ mũndĩritũ, mana nĩguo ndĩciragia nĩ mũndoraga na kũraihu, na nĩ ona kĩbungo kĩu ti kĩbunge. Ngai akũrathime mũno Reverend Rachel wĩ harĩa ũrĩ, ona ũgĩtwĩrorera no gĩtũthikĩrĩria. Nĩ ngwĩciragia Patricia rĩ, na Sena Njoki na Eric Maina na nĩ mũndĩritũ na Josephine Wanjoya rĩ, na Margaret Aston rĩ, na Margaret Kiros nĩ mekũnjĩra, no ndikũnoticĩte. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, reke tũthiĩ na mbere. Ta thikĩrĩria ũigue. Nacio ndungata cia airĩtu cia Esteri, ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake thĩinĩ, magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũcio mũndũ wa nja, makĩmũhe ũhoro ũcio, nake akĩigua ũũru mũno mũno, agĩcoka agĩtwarithĩria Moridekai nguo ehumbe, arute taama ũcio wa ikũnia, no Moridekai ndaigana gũcioya. Esteri ekũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, nena airĩtu a rika rĩake arĩa maramũthondeka ndwara,
na ndaga nyonaga andu hena handu anga ndiwe hau kana ndi ndakĩingĩra nyũmba icio cia thamaki ndiũĩ no na gũkũ saluni-inĩ nĩ nyonaga mũtumia agĩthondekwo ndwara na nĩ nyonaga agĩthondekwo mbutu no gũtirĩ ũkinyagwo magego tiga magĩthambirio mangĩkorwo makĩrĩ magacita maya ma bishop wanyu agagĩthondekwo wega airĩtu acio marĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki magĩthiĩ magĩtwarĩra Esteri ũhoro githĩ ti gũkiugo kĩa Ngai kĩroiga na nĩ njũĩ nĩ tũramenya nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai toro mũrathima mũno magĩthiĩ makĩra mũtumia ũcio mũthamaki mũndũ wa nja makĩmũhe rũgano ruothe rwa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai ndungata icio cia airĩtu cia Esteri ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake thĩinĩ magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũcio mũndũ wa nja makĩmũhe ũhoro ũcio nake akĩigua ũru mũno mũno no ngena Biblia yugĩte ũru mũno mũno maita merĩ ũkamenya ti ũhoro wa ithako Esteri nĩ aiguire ruo mũno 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 akĩigua ruo na akĩigua ũru mũno nĩ tondũ wa Moridekai akĩigua ũru mũno maandĩko maroiga atĩrĩrĩ githĩ ndakĩheo ũhoro githĩ ndagĩkinyĩrio riboti Ngai toro tũteithia githĩ ndaigua na matũ make akĩmenya nĩ ikinya nguoya ndwarithĩrie Mayanko nguo ndwarithĩrie Moridekai nguo Bwana asifiwe na rĩrĩa acitwarithirie harĩ Moridekai nguo ehumbe arute tamo ũcio wa ikũnia Moridekai ndaigana gũcioya ona cioimĩte moko-inĩ ma mwana wake tondũ mamawe wa mwana githĩ ndakĩrĩ ta mũciari mama ithe wa mwana ithe wa mama wa mwana no ta ithe wa mwana mwathani arogocwo Moridekai ndaigana kuoya nguo icio tondũ nĩgetha Esther ataũkwo na nyite he hĩndĩ ya kũrega nĩho mũtumia wa Ayubu erirwo nĩ mũrũme ũgwĩtwo Ayubu anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra maũndũ ma ũhinya moiki ithĩ ti wega tũgĩe na moko ma kwamũkagĩra nginya maũndũ moru rĩrĩa moka ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro Ngai witũ arotũteithia ũcio rĩu nĩ Ayubu rĩu mwena wa Ayubu ũguo nĩguo erire mũka ihinda nĩrĩkinyaga ũkona ti wega kwamũkĩra tondũ ũkwamũkĩra ũninithie rũrĩrĩ ũkwamũkĩra ũninithie nyũmba yaku ũkwamũkĩra ũninithie arĩa mwĩtainwo nao ona no wamũkĩre ũninithie bũrũri waku nĩ andũ aigana manenda kwendia ũyũ bũrũri nĩ andũ aigana manatwendia kũrĩ foreigners gũkaga kũrũmĩrĩrwo the right procedure ũkona maroka na magatuĩka kwendia mbembe Nairobi na we nginya ndũngĩtĩkĩrio ũthiĩ ũrutĩre kĩratũ airport atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũkũhũra rangi nĩ andũ aigana manenda kwendia bũrũri ũkona mũndũ aroka agatuĩka hũka wa kwendia handkerchief na ndarĩ na work permit no andũ aitũ mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩra mararĩra nĩ tondũ matirĩ na maratathi matirĩ na work permit
Ngai toro tuteithia muno Ngai toro tuhotanira muno no bururi ni wendetio bururi ni uneanitwo ni ugukora mundu wa bururi wa ugeni agicina mbembe na kagotoni chunicho akihurutira mbembe na niyo ya 10 na niyo ya 5 no tuli makora na guku icagi-ini magicũhia igwa na guku Kisii kuri igwa njega ciumaga na ni nyendete igwa muno ungikangora handu ndugamite gakari pakete handu kana ndugamite handu ndacuka ngari uguo ngicũhirio tugwa ndukana make ndukarigo kai bicobu agũire ni ndiriagira tugwa na ni tuicũhagio ngakua to ni nyendete kagwa riu ni imaginaga ngoraga na ndona mundu mweru icũhagia kigwa othe nyonaga ni airu kimenyaga niki gitumaga ugathiwa kwa mundu ucio ni muiru ona tite gwithambite wega tite mutheru no muicũhirie wake wa kigwa ni ragukenie tondu rakunyitira na moko araharukia karatathi uguo akaicũhia kigwa kiu wega gagitinangia akoya kara uguo ndaratanga kigwa na moko uguo we ndukarore thura ndukanarore thura ya mwendia wa kigwa tondu ngikire na gicama Ngai toro tuteithia muno na Ngai toro tuhotanira ni turikora igwa icio cikienderio migunda-ini itu ni andu akuma mabururi mangi Ngai toro tuteithia ni tondu andu aitu ni magire gukũrana hindi ya kwamũkĩra na hindi itari ya kwamũkĩra ni turikora ngwaci citu atumia eru na iru matari bururi wa Kenya ama bururi ma nanja magicihihia na guku na rutara na guku Mwea na Embu na kuria kungi ngwaci ni na niracimenya ni ngwaci ni 10 mama ngwaci ni 10 tondu andu aitu ni maregirwo ni hindi ya kwamũkĩra Moridekai akimenya ti hindi ya kwamũkĩra mathaga kuma thiini wa nyumba ya muthamaki ona maneanitwo ni mwana wakwa ni ihinda rĩa gũtua matua mega na marumu na kũrũgama na magũrũ makwa ta Moridekai Washimeni no igũrũ rĩndĩithie na rĩteithie matua makwa na nigetha mutumia uria kana muthuri uria muiritu uria twikire muthamaki ona ndi mamawe amenye kwina ruo rũrĩrĩ-inĩ amenye kwina thĩna rũrĩrĩ-inĩ Ngai toro tuteithia muno rĩrĩa wona foreigners makiendia nginya bangi bũrũri-inĩ na ndawa cia kũrebia ukamenya he mũndũ mũna wa section fulani ya thirikari warigirwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra akĩamũkĩra wendia no gũri ũkĩgerera rungu rwa moko make Ngai ro tuhitha muno na Ngai toro tuteithia muno Moridekai akimenya ona ici nguo ciumĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya muthamaki citaichukua na ndũgagĩcirie atĩ areheirwo tũkuo tũhũthũ areheirwo gacati ka goro ta gaka gakwa nĩ gakinyĩtie 200 areheirwo gacati ka goro areheirwo kablaũci ka goro ta kau wĩkĩrĩte areheirwo kagoti ka goro ta kau wĩkĩrĩte ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo muno no kĩmenye tondu hĩndĩ ĩyo nĩ aitĩrĩirie mũhu nĩ nyonaga nginya ta tũmaguta atwarĩirwo nĩ nyonaga nginya ngona tũratũ tatwarĩirwo tũtarĩ twa nyamũga mwathani arogocwo muno nyonaga tatwarĩirwo gacapshuta koimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya muthamaki koimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thĩinĩ mũno ya muthamaki no kĩmenye tondu nĩ mwana wake ũramũtwarĩra tondu akĩmwĩtaga anko ndangĩamũcagũrĩire karatũ ka Lexi na mũcagũragĩra ka leather gakuo gaka mũtwarĩire no nginya akorwo mũtwarĩire gatani mũthemba ũrĩa mwega mũno Ngai toro tuteithia no akĩmenya wona ndatambũrũkie moko makwa nyamũkĩre nguo ihinda rĩrĩ ũragani nĩ ũkũgera rungu rwa moko makwa Ayahudi nĩ mekũninĩrwo rungu rwa moko makwa akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Bwana asifiwe tene tuonaga andũ makuĩte bagi ũguo njirũ Nairobi
ona muthuri mukuru nena tofue haha ukona uria ni muthuri mukuru uracokire kirathi kia university ni guthoma arathoma riu makuwete ona matichungusagwo ni mamenyekaga ni tha marendia ni chain marendia na mundu mweru chua mweru mukuhire tumaitho tunini Ngai tuteithia no arathiururukia chain thini wa bururi wa Kenya tondu he mundu thini wa thamaki wetekerire kwamukira ihinda ria kwamukira ritakinyite Ngai tuteithia muno endia ruriri endia bururi uria kuhota kwendia no mwene hinya ari o wira-ini Ngai tuteithia tareke jokere kamuraini kainya nigetha uikue nini mandiko ndirathoma korwo riri riandikirwo kwa mbari ya nding'uri ringi ahingirwo tene ndikanathome no tondu ni ria Jerusalemu njeru thengio Ngai ritiehingika na ritiaga guthomo na kigo kiria gi thiini wario gitikwaga kuhinga thini akiendaga nete kwenda na andu mahinguritie maitho makionagira Madoko maroiga atiriri na thini ibuku ria Esteri thini wa kirikaniro ri tondu ndingi ni maroria ni kuri ibuku ritagwo Esteri na tu Esterinya na githungu ni tondu hino ukorwo ndu itagwo Esther mwathani rogoco na tu thini wa chapter 4 verse 4 niho turi na ni gucokera ndiracokera mwathani rogoco muno na cio ndungata cia airetu cia Esteri kurura ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiini maundu ma nyumba thiini ya muthamaki uyu mundu wanja aria mehokeirwo mwathani rogoco Bwana asifiwe makimuhoya horo ucio nake akigua uru muno agicoka agitwarithiria Mordekai nguo ehumbe aruta tamo cio wa ikonia tondu no amenya guku ni kwa muthamaki na ningumuhete uhoro wa dressing code Bwana asifiwe wabici ici keingirwo nigetha ndaitu manyaririke na manyarirwo andu acio matingiraga na tama wa ikonia ni moyo watho maingiraga wabici-ini ici cia thirikari na thuti njega gakari kega no makombore uba no makombore ngari iria ingi no mahoe ngari makaigira wa muroro uguo tondu Kenya mabaa kurora uria mundu ahana niona ngari ile mundu ucio gukite kunyona uria igana niona ni njuka kuonwo ni andu afata ucio ni foreigner ona matitagwo foreigner metagwo ki andu ma developer Ngai tuteithia muno egukite kunyona na sareke ngwire tuiga Ngai ni andirikanite ndanadiga moko matheri ni anengera seki ni anengera cash na kwa jahe dora na nidi ndanyita dora wanengerwo dora ukamukira na ndwamia ti ihinda ria kwamukira ukendia rurire na ukendia bururi thai kahituka andu itoire maigite tha kuria street ini Munyi road aria maigite tha hau uguo Dubois road na ngeni arataito akendia tha 50 arona ngihari uramendia 45 wahituka mundu mwe Kamau mweru ni ahituka na tha Wanjiku mweru ni ahituka Ngai tuteithia muno na tuigwirira tha muno Mordekai agitaukwo ona investors ona niguo tumetaga Mordekai akimenyerete ihinda ria kwamukira riboti ni ikinyire kuri mundu gwitwo Esteri riboti ni ikinyire kuri mundu gwitwo muthamaki mundu wanja andu aria a nyumba yake yana thiini muno ni mamuheire riboti na mamwira mamague haria nyonaga tareke tuthire kiugo giki na ndukae ukigua uru tondu ni nyonaga andu marakuti tondu turia turu muno mamague haria na hana muguruki mwire guku gutingiraga guruki guku ni kwa muthamaki gutingiraga guruki okite hana muguruki ma Ngai tuge mamague gugucambithia okite na ikonia alafu ni muhunyuku agathira katetha baga mamaguo no thikari thiini wa ngoro yake ni arataukwo
na akamenya kiria mama we akuite akiona ni ihinda rĩega rĩa kũhitha mama we njaga ona andũ a nyũmba ya thĩinĩ no tiguo maandĩko makiugĩte ngwĩraga rĩngĩ tũgathiĩ tũgakĩra hanini mwathani arogocwo mũno na ngwĩra kũrĩ kũndũ Paulo oigaga hau ti mwathani nĩ niĩ no njaririe ndĩ thĩinĩ wa mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno makĩmwĩra mama gue harĩa nja ahunyũkĩte ta makathuria thikũ ici mama tirĩ mĩtugo mafiu ndaramenya we maediteri mafiu na niguo nyona tamari atumia othe akuhi atungu mafiu na menya maragia mekete ugu fiu ma esteri ore na guthondeka mama guo madoi mani watwikire mutumia muthamaki Ngai ore na guthondeka madoi tamakaroka ma ehakite muhumutwe kamutumia wake imako kwani bei yake alikuwa hakumuonyesha hakumuso jana muonia ena muhu akĩigua nĩ ekwenda gũkĩhitha njaga ya mama we Ngai witũ tũrathima mũno akĩneana nguo thaka nĩgetha arute ta morea nĩgetha agĩe na dressing code ya kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki iria iraingĩra thĩinĩ wa mawabici-inĩ ma thirikari rũrĩrĩ rũgathira iria iraingĩra makari manene wabici-inĩ iria ciĩna hinya andũ makĩendia rũrĩrĩ matekũmenya Ngai witũ tũteithie mũno Bwana asifiwe no ndaigana gũcioya reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatano Bwana asifiwe sana na no tũthiĩte wega hĩndĩ ĩyo Esteri agĩtithia Hathaka mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ o ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra akĩmwĩra athiĩ kwĩ Moridekai akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ ona gĩtũmi kĩaguo Esther akiona nĩ ndatũmanĩra mama arega nguo nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wĩhokagĩrwo maũndũ ma thĩinĩ ma nyũmba ya mũthamaki no nĩ arĩ hakiri nĩ arĩ rũrĩmĩ rwega ũguo nathiĩ kwĩ Moridekai ndathiĩ kũmũria kĩmũhu ukire na kĩmũhu gũkũ nĩkĩ nĩ ũyũ ũtarutaga maitho agĩkoma kĩmũhu ukire gũkũcambithia mũthamaki aca ethiteri akĩmenya mama nĩ arabatara kwarĩrio wega na akĩmenya mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka nĩ egũthiĩ Ngai witũ arotũteithia tareke tũigue tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Moridekai o handũ harĩa hariĩ itũũra-inĩ mwena wa nambere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki nake Moridekai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki nĩgetha Ayahudi maninwo biũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Hathaka ndagĩka-inĩ ĩno no kurure mwathani arogocwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka akiumagara agĩthiĩ agĩkinya nginya harĩa Moridekai arĩ agĩthiĩ nyihĩtie ta toimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki na akinya harĩ Moridekai akĩmũria ũhoro wega na njĩra ya kwĩnyihia na njĩra ya icokia ihoreru nake Moridekai akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũgima na nĩ ndona mũndũ wa kwenyũrĩra ngoro yakwa nĩ ndona mũndũ wa kwĩra ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũbangĩtwo na akĩmenya ũyũ nĩ ngũmwĩra nginya mbeca iria mũndũ gwĩtwo Hamani acokanĩrĩirie
nigetha cigwo muthithu-ini wa nyumba ya muthamaki, nigetha Ayahudi othe matuike akũragwo. Hathaka agĩkinyia riboti wega kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Moridekai. Nĩ andũ igana matũmagwo nĩ mũthamaki magatuĩrĩrie mũthamaki kĩrĩra, makamũhenia. Mũthamaki witũ no tũratene na tene kũrĩa gwagĩthiria andũ maroiga nowe, na hĩndĩ andũ maroiga kwa ground mambo ni tofauti. Mũthamaki witũ no tũratene na tene kũrĩa andũ makwendete mũno, saa hiyo watu wanalia. Hathaka akĩmenya ndiko gathĩrĩria thamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, no nĩ ngwathĩkĩra mũgambo ũrĩa njiguire wa mũthamaki mũndũ wa nja, ndĩmwathĩkĩre thiĩ ngathikĩrĩrie mama ũrĩa aroiga, tondũ nĩ ataũkirwo na akĩmenya handihota kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka Moridekai na mũndũ ũgwĩtwo Esteri. Akĩmenya nĩ ngũtaũkwo na nĩ ngũthiĩ nĩ ngũheana ũhoro wega na nĩ ngũkinyia rũgano ũrĩa rwagĩrĩire. Agĩthiĩ agĩkĩũria Moridekai rũgano, nake Moridekai akĩmũrutĩra ngoro yake, akĩmwĩra ruo rũrĩa rũtũmĩte ngorwo ndĩ kĩharo nĩ rwakĩ, akĩmwĩra ruo rũrĩa rũtũmĩte ngorwo ndĩhumbĩte ta mawaikũnia nĩ rwakĩ, akĩmwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩitĩrĩirie mũhu mũtwe nĩkĩ gĩtũmi. Hathaka agĩthikĩrĩria na akĩigua. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mekũnengeretwo nguo nĩ macokire nacio na moneka acio rĩ, acio gũtirĩ ũndũ mwega mangĩka. Nĩ kũrĩ andũ they are good for nothing, gũtirĩ kĩndũ mangĩthũkia kana mathondeke, marĩ o hau ũguo. No tondũ nĩ monire opportunity ya gũkorwo maikarĩire gatĩta gaka kana ta karĩa kangĩ, ke magĩikarĩre tu, no gũtirĩ ũndũ mangĩthũkia kana mathondeke. Na andũ acio nĩ andũ magegania mũno. They are good for nothing. Nĩ waya matwaragĩra mũndũ ũgwĩtwo Moridekai nguo, no rĩu nĩ honeka mũndũ ũngĩ, na nĩ honeka mũndũ ũgwĩtwo Hathaka wehokerwo gũthiĩ gũthikĩrĩria ngoro ya Moridekai nĩ Esiteri. Na mũndũ ũyũ no igua nĩ akĩrũkanĩte na Esiteri ũrĩa ehokeirwo nyũmba ya mũthamaki. Aya marĩ airĩtu arĩa maroraga Esiteri, no ũyũ nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, no department ya mũthamaki mũndũ mũrũme ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Ũguo nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũraini ga gatano na ga gatandatũ. Hĩndĩ ĩyo Esteri agĩtithia Hathaka, mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. O ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra. Githĩ rĩu nĩ erefo igũrũ mũno, tondũ rĩu ndaratungatĩra mũtumia, aratungatĩra mũthuri, mũthamaki mũthuri. Na nĩwe mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra. Akĩmwĩra athiĩ kwĩ Moridekai akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ, ũhoro ũcio ũrĩa ũtariĩ, ona gĩtũmi kĩaguo. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka, tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Moridekai o handũ harĩa hariĩ itũũra-inĩ mwena wa na mbere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Kamũraini ka mũgwanja nĩgetha tũnyitithanie gothe. Nake Moridekai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete, ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana. Na Moridekai ona tondũ akoragwo egĩti-inĩ rĩ, nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũhoro wa mũndũ kũmenya mbeca ũrĩa irutĩtwo nĩ Hamani rĩ, na ũrĩa cigana rĩ, nĩ aramenya kana nĩ tiririoni ĩmwe, nĩ aramenya kana nĩ birioni ĩmwe, nĩ aramenya kana nĩ mirioni ĩmwe. Atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki, nĩgetha Ayahudi maninwo. Ona Hathaka ũyũ ndoĩ mbeca iria Hamani arutĩte, ona Hathaka ũyũ ndamenyete mũthithũ harĩa ũrathiĩ kũigwo wa indo cia bata, atĩ mũthithũ-inĩ wa mũthamaki he kĩndũ kĩrathiĩ kuongererwo, ndamenyete. Aigua na Moridekai
na Mordecai na thiri nyingĩ uririkane nigetha akinye rebo-inĩ ĩno nĩ ahonoketie mũthamaki gĩkuũ-inĩ. Rĩu ningĩ nĩ ahithũrio ũndũ ũngĩ atĩ kwĩ mbeca ingĩ cigĩtwo nyingĩ mũno na irutĩtwo nĩ gĩtonga gĩgwĩtwo Hamani, na kĩroiga no nginya Ayahudi makue nĩgetha gĩathane, tondũ nĩ kĩramenyeka nĩ kĩmũndũ gĩa gũita thakame, nĩ kĩmũndũ kĩrogi kĩhana kĩmũndũ kĩũragani. Rĩu no nginya Ayahudi makue mathire nĩgetha kĩhote gũthamaka. Kĩmũndũ kĩgwĩtwo Hamani nĩ kĩruta mbeca nyingĩ mũno, gĩkĩruta ũtonga wakĩo hakuhĩ wothe, na gĩkiugo na mbeca icio ndaruta na fedha icio ndaruta niĩ Hamani cigũthiĩ kuongererwo mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na mũthamaki nĩ ũrĩa ndĩ mũruti mũthamaki nĩ indo cia kũrĩa cigana cia thahabu na fedha, nĩ ndĩ ndege cigana. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Ahasuerusu nĩ hinya wa kũrĩa ũtariĩ, njaragia rũrĩrĩ rwakwa rũkambarara, ndutaga mbeca andũ makainaina niĩ njĩtagwo Hamani. No ndaramenya nĩ kũrĩ mũndũ ũraguũrĩrio ũtarĩ ho itari-inĩ rĩa mbeca icio irarutwo, ũtarĩ ho mũndũ akĩneo athiĩ akaige mbeca mũthithũ-inĩ wa mũthamaki. No nĩ amenyire na hathaka ndoĩ. Mwathani arogocwo. Ngai tũrotũteithia mũno. Mwĩtĩo wa mũndũ gwĩtwo Hamani nĩ wonekanaga mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mordecai, nĩ wonagwo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mordecai. Ngai tũrotũteithia na Ngai tũrotwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha Ayahudi maninwo piũ, gũtikoneke Mũyahudi ona ũmwe ũrathamaka, tondũ Ayahudi a kwanja nĩ watongu, nĩo mekwenda maninwo, nĩo mohĩgĩrĩire biacara-inĩ, nĩo moĩ kũrĩma mbembe, nĩo moĩ kũrĩma waru, nĩo moĩ kũrĩma kahũa, macani, pareto. Pareto nĩyo pale Itharamu. Tanjokerie hau ndi kana pareto nĩyo pale Itharamu, ni misijui. Ndĩ mwĩraga niĩ gĩthweri ndutagwo nĩ mũtumia ũyũ wakwa. Nĩo moĩ kũrĩma pareto. Arabu rĩu ningĩ nĩ kũrĩ matunda mangĩ moimĩrĩte marendio no nĩ maratunywo thĩni mũno, magatuĩka ti mega, no maitonga magathi makendio, maretwo makorobia. Na nĩkĩ gĩtũmaga makorobia metwo maguna ngui andũ a Ngai? Nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo kwĩ ndĩ metagwo maguna ngui, nĩ maretwo maguna thũkũ, rĩu maretwo manoria thũngũ, maretwo manoria mũcaina, na handũ ha mendio nĩ mũthĩni marendio nĩ katero. Hamani arĩ na maũndũ macio. Ngai tũrotũteithia mũno na Ngai tũrotũhotanĩra. Na tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ, na iria ciothe iria ihotometio nĩ Saitani, Ngai witũ nĩ egũcithondeka, tondũ twĩtĩkĩtie Ngai mũtugi na Ngai mũigua-tha. Matunda ma thĩni nĩ macokagĩrio airport, no maitonga nĩ mahĩtũkaga. Nake Mordecai akĩmũhe ũhoro wothe kamũrĩri ka mũgwanja wa maũndũ marĩa mamũkorete, ona akĩmũmenyithia wega ũhoro. Hau nĩ ndananĩrĩra, akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki, nĩgetha Ayahudi maninwo biũ. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ona akĩmũhe kopi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo. Ndĩreciria wa Mordecai ona ngĩti-inĩ ngona arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, gatiba arutĩte kũ? Ona inyuĩ na tondũ mũrakĩrega gwĩtwo Maosimeni. Githĩ ti kaba gwĩtwo Osimeni mũhonoku gũkĩra gwĩtwo Professor Mũgũu?
mwathani arogocwo na ukira gwetwo ndagitari urendia bururi kaba gwetwo gocimeni wa gutirira bururi ukira gwetwo professor Mugu wa kuguithia bururi na kwendia ruriri mwathani arogocwo muno hindi ya gutheka ya kinya tugatheka tondu hindi ya maithori no twirira no tinarua thoni ikwamba kurira ona kimwe kopi ya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo wa kuhunjanirio kuu Susani ati niguo maninwo biu nigetha amionie Esteri ona amuhe uhoro wayo ona ningi amwire ati athie atonye he muthamaki mwathani arogocwo akamuthaithe ona mukaire hau mbere yake niundu wa andu a ruriri rwao ni no kopere ona ni de mundu gwitwo Hamani ri ingiuraga Mordekai tondu riri akimburanirie maundu mothe mundu uyu mwathani arogocwo muno akiri na ugi wa hali ya juu mundu uyu na aroneka haria ni ngitimani mundu gwitwo Hathaka nginya na akiri kumakamakire Hathaka mbeca ni njige cia kuninithia Ayahudi othe biacara ciao ni ininitwo maundu mao ni marugamitio ni makiritio Ayahudi Hathaka ona ino kobe ya watho iri erutitwo Hathaka mwathani arogocwo githite riboti yagirire ngwicirio na keiguaga maundu makamurara kamutwe Bwana asifiwe ona akimuhe kobe ya watho wa kurumirirwo tanitugamirwo ni mundu hau na buku ya githungu ndigakorwo ni agikuyu ringi iraria ikorwo ringi ndiroiga kobe ikorwo iroiga undu ungi tekira King James Version Esther chapter 4 verse 8 iroiga atiriri also he gave him the copy of the writing of the decree that was given at Shushan to destroy them, to seal it unto Esther, and to declare it unto her, and to charge her that she should go in unto the king, to make supplication unto him, and to make request before him for her people. Ngai witũ mũrathime mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na njokera rĩngĩ ona akimuhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Susani atĩ nĩguo maninwo biũ nĩgetha amĩonie Esteri ona amuhe ũhoro wayo ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki akamũthaithe akamuthaithe ona amukaire hau mbere yake ni undu wa andu a ruriri rwao. Kobe ino niyo ndenda twicirie atiriri, witikie Mordekai ari mundu wa Ngai one ngitimanire, witikie ari mundu wa ruriri rurathime na rutari rwa guitwo thakame ri arutite ku kope no menye ari thwe ya mundu gwitwo Hamani. Ithe tigukiuga kuri andu makoragwo makiriki information. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndu mundu uria wanengerwo maundu macio mothe no ni mundu uyu urugamagirira maundu ma thiini ma nyumba ya muthamaki wetagwo Hathaka. Na Esteri ni amenyete mundu uyu ti muragi wa cioneki Hathaka. Ndeguthie gukuma Mordekai, ni eguthie anyihe ona akuhiriirie muthamaki, ti mundu wa kwiyambararia ta Hamani. Esteri ni amenyaga Hathaka egukinyia riboti o uria etari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mundu gwitwo Hathaka agithikiriria Mordekai na matũ merĩ, akirorera Mordekai na maitho make, akirorera mĩario yothe ya mundu gwitwo Mordekai, akionio kopi ya watho
uria rutitwo no gacainwo ati Ayahudi othe maninwo ruriri ruothe rwa Ayahudi maninwo na niho hatumite Mordekai akorwo atembũrangĩte nguo ciake akorwo ehumbĩte tama wa ikunia akorwo eitĩrĩirie mũhu mũtwe akoima gĩtindo-inĩ gĩake kana gĩikaro-inĩ gĩake agathiĩ itũũra harĩa gatagatĩ akaga kwaria na mĩheehũ akarianĩrĩire mũno irĩra inene rĩna kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũheani. Na thutha